Thire Kaiafa-inĩ. Rĩu rĩ, nĩ wega tũmuramure magathĩti. Matukũ nĩ ngũrĩrĩri. Na ndĩrerirwo atĩrĩrĩ, nĩ Arani Njenga wa Nibs. Matukũ maticiaraga. Mũndũ nĩwe wĩkaga. Ndũkĩigua mwana waciarirwo nĩ Monday na Tuesday. Rĩu rĩ, mũthĩ nĩ mweri 11 mweri wa ĩtatũ. Arĩa othe mendete magathĩti karibuni sana. Tũmuramure ngathĩti na nguona twanjie na ngathĩti ya Daily Nation. Ũngĩnjĩtĩkĩria na tũkwanjia na rũgano rũtarĩ rwega rwa ũrĩa ciana cia airĩtu inyariragwo kũrĩa cukuru mũno thukuru cia secondary na ciana ici citũ inyariragwo nĩ arĩa marathoma nacio nyanake icio nyamũga na arimũ arĩa maracithomithia. Nĩ tũthiĩ page 7. Na no wega kuongerera atĩ to airĩtu atheri, nginya anake nĩ mareka atĩa? Nĩ Nginya imwana ona imwana no maranyarirwo. Iranyarirwo kĩwendo. Na nĩ kũhahamwo sexually. Mũciari ũmwe ũgwĩtwo Peter oire mwana wake wa mũirĩtu akĩmwethera cukuru ĩ gatũ gũkũ Gĩkũyũ-inĩ, ndikũgweta nĩ ĩrĩkũ. Ona ti ngwete. Mwana wake wa mũirĩtu akĩo cukuru ĩyo, cukuru ĩrĩa ũiguaga kĩgeranio gĩa 80 kĩoima yethagwo mũno nĩ aciari nĩgetha ciana ithomere kuo. Mwana ũcio agĩthiĩ cukuru ĩno nĩ ahĩtũkĩte, koguo ti slot yake ti kũgũrwo yagũrirwo. Na arĩ na KCP ekĩte wega mũno, no rĩrĩa athire cukuru ũyũ rĩ, grade ciake nĩ cianjirie gũthiĩ thĩ na e form 2 rĩ, nĩ erire mũciari wake atĩrĩrĩ, "Baba, nĩ ndakũrĩte ndĩ form 1 ũthamie." Ũkĩrega. "Na rĩu ndĩ form 2, no ndĩrakũria baba, thamia cukuru ĩno, na niĩ ndiracoka cukuru ĩno. Baba, thamia cukuru." Baba wao ndaiguire makaya ma mwana wake, na rĩu ũmũthĩ baba wao nĩ kwĩrira arerira, akauga narĩ korwo nĩ aiguire ũrĩa mwarĩ amwĩrire. Tondũ nĩkĩ, Njoroge, ũmũthĩ ũyũ mũirĩtu ũyũ nĩ gũtarwo aratarwo. Ye nĩ athiĩte gwĩ counselor. Na aretwo Agnes, tondũ e kũu cukuru ĩyo ĩ gatũ gũkũ Gĩkũyũ-inĩ rĩ, nĩ eragwo nĩ ciana iria ingĩ marathoma nacio atĩrĩrĩ, "Mũirĩtu ũyũ, ũka twĩke waganu wĩkagwo nĩ airĩtu na airĩtu." Wĩtagwo atĩa waganu ũcio? Andũ a hũra ũmwe. Na lesbianism. Na akerwo atĩrĩrĩ, "Angĩkorwo ndũgwĩka ũũ tũrakwĩra rĩ, nĩ tũgũkũhũra, nĩ tũgũgũtihia, nĩ tũgũkũnyarira." Rĩu nĩ ũndũ wa mĩkana ĩyo aheagwo rĩ, nĩ akĩrĩ na guoya wa kwaria. Instead, she turned to self harm. Self harm nĩ ta ũrĩa mũndũ rĩngĩ no ahũthĩre drugs, kana ũkona rĩngĩ mũndũ ũngĩ nĩ anjia gwĩthecanga na tũhiũ kana gwĩkayakaya nĩgetha aciari mone mwana ũyũ ena thĩna kana kũ withdraw. Yes, just to attract her parents' attention that she wanted out of the school. Rĩu mũirĩtu ũyũ gwetwo Agnes nĩ ũmwe wa airĩtu kana ciana nyingĩ mũno cia airĩtu iria iragerera mathĩna-inĩ ma mũthemba ũcio ma kũhahamwo na kũnyarirwo kĩmwĩrĩ me cukuru. Kĩrĩa kĩrandakaria mũno na kĩratũma njigue ruo ngĩthoma rũgano rũrũ nĩ tondũ atĩ andũ arĩa mahahamagwo anake na airĩtu thukuru no 4 harĩ 10 maugaga, aya angĩ atandatũ mathiaga na mbere na kũrĩra na gũtũra magirĩkaga marĩ aike. Kũhahamwo kwa mwana e cukuru nĩ atĩa? According to the Ministry of Education, utaure, the Ministry of Education describes sexual harassment as any unwelcome, kĩndũ ũtetĩkĩrĩtie, usually repeated, gĩa gũcokerwo, and unreciprocated sexual advances, kĩndũ gĩtara kĩndũ ũyũ ũngĩ ataracokia. Tarĩu nĩwona angĩkorwo nĩ ũramwenda, we ndarakwenda. Unsolicited sexual attention, gũthiĩ gũtinda ũkĩra mũndũ maũndũ na nawe ndarenda, demand for sexual access of favors, kwĩra mũndũ atĩ nĩgetha ngwĩkĩre wango nĩ marks ciaku ũgwĩte kana kĩ, no nginya wĩke ona nĩgetha nguongerere marks. Sexual innuendo or other physical conduct of a sexual nature, display of pornographic materials, etc. Innuendo cita kunĩra mũndũ ritho mbaĩ, nĩ kunĩra mũirĩtu ritho nĩ mahĩtia. Nĩ mahĩtia, kũmũhutia nyondo ciake nĩ mahĩtia. Ona kũmũhũra na gũkũ thutha. Nĩ mahĩtia, ona kũmũtindĩkĩrĩria gakona-inĩ, ona gũkici mũndũ, ona kũhĩmbĩria mũndũ, Njoroge. Mũndũ Tondũ ũtetĩkĩrĩte. Tũrerwo atĩrĩrĩ, rĩrĩ ma me cukuru tiguo mararuta tũthetha ndũgũ, nĩ mũĩ tũthetha ndũgũ? Wagweta tũthetha ndũgũ nĩ mekũnyita. Rĩndĩ ĩrĩa wa mũhagi rugarĩ wa tũthetha ndũgũ nĩ ũgiragia arie tondũ mwĩrĩ wake nĩ ũraigua wega. No ndakinyĩtie mĩaka ya gũkorwo agĩka maũndũ macio One. ũrenda mwĩke. Ĩĩ, no akaga kwaria tondũ hĩndĩ ĩno wamũhutia rĩ, hĩndĩ ĩno wamũhĩmbĩria rĩ, arĩ o kaũndũ aigua he Ona ciĩgĩro akĩmenyaga, ciatũmwo. ona akĩmenyaga nĩ wagarara ihoto ciake rĩ, kũigua kũrĩa aigua ũrĩa maigui make marahũka akariganĩrwo nĩ kũhũthĩrwo arahũthĩrwo ũru. Na akona tarĩ wega, tarĩ guo binadamu abatiĩ gũkorwo agĩka ũrĩa ũngĩ. Na ũmenye mĩaka yake 18, atakinyĩtie mĩaka 18, ndara amwe ona matimenyaga nĩ ũru mareka atĩa kana nĩ advantage maratĩkĩrwo. Mwanake ũgwĩtwo Kigen rĩ, Kigen nake nĩ kĩeka? E form 1 kũrĩa Gĩthumo rĩ, akĩnyarirwo nĩ imwana Ai, ai, cia ai. form 3. Baba wao acokire kũmenya ũhoro ũcio cukuru ciahingwo. Mwana ũyũ akĩra baba athamia mwana ũyũ kũratuĩka the inserted object in his backside. Aikagio maindano na gũkũ thutha, na nĩ mwanake, nĩ mwanake mũnini wetwo Kigen. Hena mũndũ ũmwe ũtaranaga ũretwo Lois, no narĩ mwarimũ wa secondary. Arauga ciana nyingĩ igeragĩra mathĩna macio nĩ ikiraga nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo bullying. Nĩ nĩkĩ Kamau nĩ ndona ũguo mwarimũ ũcio araiga nĩguo atĩ Kamau wahahamwo ũngĩhĩtia uge ndũngĩikara kũu na thayũ. Ũgũtũra wĩkĩragĩrwo mĩkana kũrĩa andũ ĩrĩa ũgakorwo rĩ nĩ ũitĩrĩirio maĩ, nona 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 mathĩna. Ĩĩ, haya, mũirĩtu ũretwo Ivoni nake rĩ, akĩendwo aingĩre waganu-inĩ ũcio gakiubiko karĩa makomaga arega rĩ, njirĩtu ici ingĩ ciathiaga ikoya padi iria njaganu. Ĩĩ, cigatiga ciaitĩrĩra ũrĩrĩ wake thakame, mapadi mau mahũthĩre, mahũthĩre, igacoka igeka waganu mũingĩ mũno ũrĩrĩ-inĩ wake, ũrĩrĩ ũkagĩa magigi. Ndũigua no ndũigua guo ũragweta ũkaiga atĩrĩrĩ, aretwo no no arauga atĩrĩrĩ o ũguo na tũgũcokerete hana tũgũcokera rĩngĩ. Cokera. Sato rĩngĩ kũmwe kũhahamwo gũkũ gũtikoragwo kwĩna ruo rũingĩ, yani ũndũ ũroneka no nĩ kaũndũ kanini, no nĩ kũhahamwo arahahamwo, ta ũhoro wa attach. Rĩmwe mũndũ okaga Kũhutia kũhutia mũndũ. njuĩrĩ, agakũhutia gũtũ, agakũhutia, ona a close hugging or kiss. Kwanja hagi icio nĩ njũru mũno. And because the learners are in their puberty, their bodies may also appreciate the act and not register it as an abuse. Ya tiho hau. Ĩĩ, nĩ gũcokera ndacokera nĩ tũkũhaugĩte. Rĩu TSC nĩ arorirwo atĩrĩrĩ, tondũ maũndũ maya marekĩka cukuru na marekwo mũno nĩ arimũ rĩ, na nĩ mainĩirwo nĩ Kamaru ndari ya mwarimũ. TSC arorio wĩkaga atĩa wareherwo riboti atĩ mwana nĩ aranyarirwo nĩ mwarimũ, tondũ arimũ nĩo mũno ona ti ciana ici ingĩ ta arimũ. Nona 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 thukuru tondũ nĩ gũkomagwo na tũkiumbu rĩ, gũkomagwo tũkiumbu, tũkiumbu twa andũ maigana ũna i. Mũirĩtu tondũ nĩ arega kũingĩra gĩkundi gĩkĩ kĩa lesbian rĩ, aya angĩ mokaga makaima ndomu, kiumbu iria ingĩ, moka makamũingata, makaganĩra ũrĩrĩ-inĩ wake o tũguo twagweta. I would go and sit in the dark in the common room until they concluded their business. They would mess up my bed with soiled sanitary pads collected from the bins just to punish me. Naigua, nganja mathiaga makoya mapadi marĩa matetwo na kũu. TSC orio araugire atĩrĩrĩ, nĩ gũbutabutaga mwarimũ na akamũ register, dismisses and deregisters teachers. Tambe coke hanini thutha, hanini tu, o nĩgetha tũnyite, nĩgetha mũciari ũrĩa ũratũthikĩrĩria anyite ruo rwa mwana ũyũ rĩ. Mũirĩtu ũgwĩtwo Yvonne arĩ mũũgĩ mũno no anyitire kĩ? Grade ya D. Nĩ tondũ wa kĩ? Wa kũnyarirwo akĩra Kũnyarirwo mwarimũ. kũu guothe nĩ arera mũciari na mũciari ndenda kũigua. Atĩ rĩu ũcio mũciari, thirikari ĩgacoka ĩgeka atĩa? TSC nĩ gũbuta ĩbutaga, ĩgatunya mwarimũ ũcio license ya gũthomithia, kana mwarimũ akabanwo kaimana, ona angĩ nĩ magĩthamagio No, kũringana na no menya, TSC. ĩno nĩ kesi ya rĩrĩ Kamau. Reke twambe tũmenye mwana onaga kĩ. Namenya nĩ kĩ andũ mekaga? Some of the effects of sexual abuse. Mwana angĩ abuse wekaga, onaga mũtu na mathĩna ma kĩ? Tuonaga mũndũ ũcio akagĩa kĩndũ gĩtagwo anxiety. Wagagu. Mwana ũcio ena kĩagago, ndarahota gũkindĩria. Tũgacoka tũkona mwana ũcio agĩa na kĩndũ gĩtagwo delinquency. Delinquency. Nĩ ndũ. Delinquency. Ĩyo Ĩyo nĩ nĩ ndũ. tũkũrora, ĩyo nĩ tũkwĩrwo nĩ mwarimũ wa gĩthũngũ. Ĩyo ĩngĩ nĩ ũhoro wa early sexual initiation. Akanjia maũndũ maya gatene mĩaka yake ĩtarĩ mĩkinyu. Ĩyo ĩngĩ nĩ eating disorders. Kũrĩa gũtarĩ na Ndarahota kũrĩa kana akarĩa ũru kana akarĩa mũno. Tũgacoka Kũrĩa gũtarĩ gwa kawaida. Tũgacoka tũkona kĩndũ kĩretwo low self esteem. Kweyaga. Mwana ũcio akeyagĩra kĩene. Tũthiĩ page 4 kwa kĩama gĩtagwo ODM. Nĩkĩ nako kwa ODM gweka Kwa Kamau? ODM nĩ metereire baba athiĩ kũrĩa Ethiopia wĩra wa Africa Union Commission. Mena matanya ma igũrũ mũno andũ acio. Atĩ baba nĩ ekũneneha, atuĩke chairperson wa Africa Union. Rĩu nĩ manjĩtie kwĩiga ikundi nĩgetha akiuma ũguo rĩ, Kũgĩe na ũtongoria mwerũ thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM kĩrĩa tũrerwo haha kĩna mĩaka 19 kuma gĩokire thĩ ĩno ya Ngai. Deputy a ODM nĩ erĩ. Hena Joho wa kuma mwena wa gĩcũa-inĩ, Joho. Joho na anakorwo e gavana wa Mombatha maita merĩ, na hena gavana wanakorwo maita merĩ kũrĩa Kakamega ũgwĩtwo Oparanya. Ona nĩ wacio mũkuona mbica-inĩ moetwo erĩ moko igũrũ nĩ Azimio leader Raila Odinga. Rĩu marĩ erĩ rĩ, tondũ nĩ moywo moko igũrũ rĩ, gwatuĩka nĩo. Rĩu o erĩ nĩ mũndũ nĩ araiga nĩ niĩ. Rĩu mũndũ arauga nĩ niĩ ndoirwo, nũ woetwo kuo rĩo? Erĩ moetwo kuo, ehe. Kaingĩ kaingĩ ũrĩa woywo kuo rĩo rĩ, Nĩ Joho woetwo kuo rĩ. Although ũngĩenda kuga mũndũ nĩ acinda rĩ, woigaga guoko kũmwe thĩ. Nona ta rĩu korwo nĩ contest ya ngundi rĩ, nona ta rĩu ngundi ĩrĩa ĩrathakagwo nĩ Nganu na mũndũ ũgwĩtwo Anthony Joshua, no mĩroreire na ũrĩa mũndũ ũcio wa Cameroon ahagũranirio. Nona rĩu korwo Raila akwendaga kuga nĩ Joho rĩ, guoko gũkũ kwa Oparanya na gwake rĩ, kũngĩrĩ thĩ. Gũkũ gũgekwo atĩa? Gũkoywo igũrũ. No rĩu haha moywo merĩ igũrũ nĩ hanyitana. Rĩu akĩrĩkia kũmaiga thĩ rĩ, Joho erire Oparanya nĩ niĩ. Nĩ niĩ nderwo. No rĩu haha nĩthiria kũrĩa tũngĩrora mbica haha rĩ, haha hatirĩ mũndũ wĩrĩtwo nĩwe. Nĩ inyuĩ erĩ. Rĩu nĩ mathondekete ikundi cia gwetha ũtongoria wa ODM. Hena Team Joho. Team Joho rĩ, ĩna unau. Ĩna Junet Mohamed, ũyũ aigaga we nĩetĩkĩrĩte gwĩtwo ng'ombe. Etagwo Aigire mimi hata mkiniita ng'ombe ni sawa. Ona katuni mũcoraga ena hĩa. Haya, hena chairman wa ODM. Etagwo John Ibadi. Hena mũmbunge wa Embakasi East. Etagwo Babu Owino. Hena senator wa kũndũ gũgwĩtwo Naroko. Na ndĩ muonaga gũkũ mũno etagwo Ledama Olekina. Ũyũ Fatuma Masito nĩ assistant treasurer wa ODM. Nĩ warũga Stewart Mazayo. O Stewart Mazayo nĩ senator wa Kilifi. Na harĩ na governor wa Wajir wĩtagwo Ahmed Abdullahi. Haya. Nĩ tũthiĩ mwena wa Oparanya. Team Oparanya. Ĩna unau. Ĩna senator wa Nairobi ũgwĩtwo Edwin Sifuna. Ĩna senator wa Siaya ũgwĩtwo Oburu Oginga. Ĩna mũtongoria wa arĩa anini thĩinĩ wa mbunge wa bũrũri wĩtagwo Opiyo Wandayi. Ĩna mũmbunge wĩ ngumo mũno, nĩ mũmbunge Bosire. Timothy Bosire. Nĩwe Na nĩwe treasurer wa ODM. Etagwo atĩa? Timothy Bosire. Ĩna governor wa Gĩthii Simba Arati. Na no na national vice chair kana Timothy Bosire. No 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 national vice chairperson. Simba Arati ni national vice. Reke tũthome timu. Twĩna Catherine Omanyo. Na kwĩna LC Muhanda. Rĩu rĩ, Oparanya rĩ, arateteria akauga atĩrĩrĩ, Raila Odinga ndarĩ kũndũ arathiĩ gĩciaca, arĩ o gũkũ. No kũngĩkinya hĩndĩ ya kwetha ũtongoria kwa ODM rĩ, ewe mwarĩ ta ũrĩa ta Oparanya nĩ akawetha. No kwa ihinda rĩrĩ, Raila ona athiĩ Ethiopia no arĩ ũcokaga. Haya, Timothy Bosire nake akauga atĩrĩrĩ, kĩrĩa kĩratũma Joho endeke rĩ, nĩ tondũ Joho is a firm believer wa ideologies cia kĩama kĩa ODM. Mũndũ ũmwe ũhĩgĩrĩire mũno maũndũ-inĩ ma siasa Kenya etagwo Professor Fred Ogola arauga atĩrĩrĩ, Njoroge, siasa cia Kenya rĩ nĩ ũmũndũ, nĩ personality, nĩ mũndũ ũcio. Na ODM ti tofauti. The truth of the matter nĩ atĩrĩrĩ, former president the late Mwai Kibaki was in PNU. Na hĩndĩ ĩrĩa eherire PNU. Where is PNU now? Where is PNU now? It's only a handful. Former President Uhuru Kenyatta's Jubilee Party now has very few MPs. Even UDA. When President Ruto goes, UDA will be in shambles. Yeah. Tondũ ciama ici itiakĩtwo na mĩthingi ya ciĩtĩkanĩtie na kĩ, ciakĩtwo nĩ andũ, nĩ mũndũ. Kĩama kĩu gĩkoragwo gĩ kĩa mũndũ. ODM nĩ ya Raila. Na Raila angĩehera ODM kwaria ma oguo ũraiga. Wiper nĩ ya? Nĩ ya Kalonzo. Jubilee yarĩ ya Uhuru twarie ma. UDA nĩ ya Ruto. Naki Kenya nĩ ya Martha Karua. TND TND nĩ ya Wangũkũ. The New Democrats. Nĩ ya Wangũkũ. Sisi kwa sisi. Sisi kwa sisi ni yao. Ni jwe usa. Haya, usawa kwa wote. Usawa ni ya Nĩ kĩama kĩa Mwangi wa Iria. Na chama cha kazi CCK. Kĩu nĩ kĩa D, nĩ kĩeheririo kĩarĩ kĩa Moses Kuria. Ngagwĩciria nĩ maninire. Na kwĩ gĩtagwo PA. Aya, na twĩna ND, gĩkĩ kĩa Wamarũa. DAPK. DAA. Rĩu ciama icio ikoragwo andũ acio. Mehera rĩ, nĩ ũguo. Koguo ciama citũ itikoragwo na ideology, cikoragwo na personality. Yes. So meaning when the person goes, the party Will be in shambles. Page 5. Nĩ ndĩrakenete twagĩa na Azimio na Kenya Kwanza, tondũ ndĩronete atĩrĩrĩ, tũkweherera ũteti wa ciama, tũthiĩ ideologies, atĩ angorwo nĩ ithe, angorwo nĩ kĩrĩa, angorwo nĩ Azimio rĩ, ĩgakorwo ĩna ideology ĩrĩa ĩtĩkĩtie, na angorwo nĩ Kenya Kwanza rĩ, ĩna ideology ĩrĩa ĩtĩkĩrĩte, nĩgetha ona ũtarĩ o party ĩrĩa yothe ya Kenya rĩ, waigua ideology ĩno nĩ yagũkenia rĩ, ndũgũtinda ũgĩcagũra kĩama, ndũgũtinda ũkĩrora Maũndũ atĩ macio nĩ magoka wa gĩthĩnji. No matigoka niĩ nawe twĩ muoyo. Nĩ magoka mĩaka mĩingĩ mũno ĩroka. Kwa ihinda rĩrĩ, ũteti wa Kenya nĩ personality no na ũkabira. Na ũkabira, yeah. Na politics is loko. Local. Tũthiĩ page 5. Mũtongoria wa rĩngĩ thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri etagwo atĩa? Etagwo Kimani wa Ichung'wa, na nĩ mũmbunge wa kũrĩa kũndũ ĩtagwo Kikuyu. Arauga mbunge ĩno ĩiyũire igũta. Nĩ arĩte ambunge a Kenya Kwanza nĩ mekũrutũrũrwo kuma kamĩtĩ-inĩ iria makoragwo nĩ ũndũ wa ũgũta. Tondũ mekaga ũguo, Kamau ĩ, mũndũ Twĩre. okaga agacuria igoti kamĩtĩ yetana, tarĩu angorwo nĩ kamĩtĩ ya ũrĩmi kana kamĩtĩ ya whatever the committee, they come, they are notorious for making technical appearances. Okaga gũcaina he handũ macainaga. Ĩ, nĩgetha ũheo allowance. Acaina agathiĩ, na mũtugo ũcio nĩ mũingĩ mũno kũrĩ ambunge a Kenya Kwanza. Njoroge wa Gĩthĩnji, ũyũ nĩguo tũrĩhaga mũmbunge. Thikĩrĩriai ũrĩa mũmbunge waku arĩhagwo. Mũmbunge aheagwo monthly salary ya mũcara wa 710,000. 710,000. Andĩka. Ĩ, ndandĩka. Mũcara ũcio wa 710,000 rĩ, basic salary yake nĩ 426,000. Akaheo mbeca cia nyũmba 150,000. Ndiũĩ nĩ nyũmba ĩrĩkũ ĩyo ĩrĩhagwo mbia icio, 150,000. Ĩyo no nginya ngĩkorwo na kĩ. Eh, ĩna nginya jacuzzi na sauna. Agacoka mũcara wake nĩ ũikaraga ũgĩberegenyagwo, agaikio 134,000. Ciothe icio ciatarĩirio igoka 710. O gĩikaro mathiĩ gĩa kamĩtĩ rĩ, ũngĩkorwo wĩ chair wa kamĩtĩ rĩ, mũikare thĩ ũguo gũcira rĩ, nĩ 15,000. Wĩ vice rĩ, nĩ 12,000, na wĩ memba rĩ, ũheo 7,000. Rĩu nĩcio cioka caina athiĩ, tondũ kaingĩ chairman ndangĩehera, nĩ chairman ya kamĩtĩ matirĩ kũndũ angĩthiĩ tondũ ũragĩchair. Rĩu vice chair okaga agacaina, 12 ikaingĩra, gũcaina tu ũguo chakacha, 12,000. Memba nake rĩ, agoka chakacha, kĩrore gũcaina nĩ sekondi cigana, ithano, akaheo 7,000. Rĩu Kĩmani wa Ichung'wa arauga maũndũ maingĩ nĩ marakwama thĩinĩ wa kamĩtĩ nĩ ũndũ wa igũta ici twathurire, ngũmeta ũguo. Na macokete gũkinya marĩa cerere nginya speaker akamba gwetagĩrĩra nginya ndenge 15 matirĩ marakinya. Imagine, na magĩtũhoya kura matwĩraga atĩa? Tũrenda kũmũrutĩra wĩra. Mwathurire igũta cia tongoria. Bunge nĩ ĩke atĩrĩrĩ, bunge nĩ introduce kĩndũ gĩtagwo biometric, Kamau. Ona ĩyo akĩrĩ kĩara ndĩkĩraga ngoima. Although mũmbunge nĩmekire kĩrĩa nĩmekire nginya virtual, atĩ Ũndũ ũrĩa- mũmbunge harĩa arĩ no a participate maũndũ ma bunge to nginya Acha. akorwo hau. Virtue ĩkũrehe maũndũ mangĩ matarĩ mega kwĩ mũndũ ũngĩ ũkahuna kĩnyatha. Rĩu rĩ, mũhecimiwa Ichung'wa ekĩte wega mũno, arauga nĩ kũingatwo mekũingatwo kuma kamĩtĩ-inĩ. 7,000 cikĩage, yes, hekĩrwo mũndũ ũrĩa Ũcio wa wĩkĩrwo. gũka atĩ ndeke igĩrĩ ũgacaina nĩgetha wone mbia. Ũthiĩ. So they don't contribute, na nĩkĩo ũrona nginya thaa ici matia contribute ũhoro ũyũ wa nyamũ ĩno ĩrarehe thĩna, nĩ ĩretwo atĩa? Kĩrĩa housing levy, nĩgetha ĩkorwo ĩ finance Ĩno act. ĩrekĩirwo maandamano Mũrang'a. Ĩno ya ũrĩmi. Nĩ ti ũrĩmi, tondũ warĩ finance act-inĩ, no rĩu matiokire gũthuthuria watho ũcio, no gũcaina. Nĩkĩo ũrakora mũmbunge ũka gwĩka maandamano na arĩmi. Na arerirwo warĩ kũ? How? Niĩ ndĩrakenire mũno. How? Tũrerirwo tũmorie nginya nĩ Gachagua, where were you? Ĩĩ. Ĩĩ, twarie ma Njoroge, ũngĩũka atĩa wĩ mũhecimiwa gwĩka maandamano na ithuĩ, na we warĩ mbunge ũkĩhĩtũki watho ũcio, ũgoka kwĩrĩrithi maithori morambu make ng'ang'i? Ĩĩ, ũka gwĩtua nyakĩega. Crocodile tears. Tũgĩka maandamano, mũmbunge oka gũtũjoini maajabu. Ndarikana kiugo ĩno igaga maajabu. Tũthi page rĩrĩ. Ĩno igaga kiugo kĩu. Page 10, ĩĩ, Maajabu. nĩ president woigire Maajabu. Kenya ni nchi ya maajabu. Page Atĩ 10. mũmbunge aroka ĩka maandamano, tũgĩka maandamano. Maajabu. Maajabu. Maajabu, nchi ya maajabu. Arauga gũtwĩra atĩ thirikari nĩ ĩrahĩtirie nĩ gwĩtia andũ igoti rĩa ũrĩmi, na igoti rĩrĩ nĩyo wahĩtũkia. Nĩwe wahĩtũkia kũrĩa bunge. Inui president na Nĩwe wa deputy vote. wake, gũtirĩ andũ tũngĩmoria atĩ nĩ marongerera magoti. Gachagua ndathiaga bunge. Ona Ruto ndarĩ hĩndĩ agathiĩ bunge. Aca, tio mahĩtũkagia. Koguo mũndũ ũrĩa ũhĩtũkagia watho wa igoti wa gwĩtia mbeca nĩgetha wĩtio mbeca nĩ KRA. Nĩ you are member of parliament, tau niĩ mũmbunge wakwa, niĩ ndĩ ambunge atatũ nĩ ũndũ wa interest ciakwa. Na ndĩ erĩ. In fact, reke nyongerere, niĩ ndĩ ana nyongerere nginya Kuria wa Moro. Ĩĩ, ĩĩ. Ndĩna mũmbunge Moro, ndĩna mũmbunge Kinangobu, ndĩna mũmbunge Kiambu Township na ndĩna mũmbunge Ruiru. Nĩ interest ciakwa. Niĩ njeheretie interest cia investment. Ndĩna mũmbunge wa Gĩthũngũri kũrĩa njiarĩirwo na mũmbunge wa Kiambu Town wa Ithaka wa Macua kũrĩa njikaraga. Nĩo mahĩtũkagia watho. Na Ti mũmbunge wa president. gũkũ wĩtagwo Beatrice Elach kũrĩa Yes, kũrĩa ndutagĩra wĩra. ũraruta wĩra. Kũrĩa ndutagĩra wĩra. Makahĩtũkia watho, macoka gũka gwĩka maandamano tũgĩka ma hau tũthi page 8. Kwĩ matũra ma mbunge megũthira. Page 10. Kwĩ matũra marehera Kenya. Nĩ page 10, eh? Ĩ page 10. Watho ũyũ ũrehetwo nĩ mũmbunge wa Thĩka Alice Ng'ang'a ũtahĩtũkio, kwĩ matũra tũkweheria tondũ matikinyanĩirie andũ arĩa magĩrĩire. Itũra rĩa mbunge rĩbatiĩ andũ igana? Hĩndĩ ĩyo kwagaĩtwo andũ ngiri 47, milioni 47 makagaĩrwo andũ gũkagaĩrwo 290 constituencies, gũkoneka o gĩcigo kĩrĩa gĩgũkorwo na andũ 133,000. Tũbatiĩ gũthũrima mĩhaka ya icigo cia ũmbunge gatagatĩ-inĩ ka mĩaka 8 nginya mĩaka 12. Rita rĩa mũico twekire ũguo kwarĩ mwaka wa 2012. Ũguo twĩ ihinda-inĩ rĩa kũgarũra mĩhaka ya mbunge, tiguo? Gũthũrima. Rĩu he kũndũ gũtarĩ andũ arĩa mabatiĩ gũkorwo kuo. Kwĩna icigo cia mbunge 27, na reke twambe tũhutie cia gũkũ Gĩkũyũ-inĩ iria cingĩhutio. Ya mbere nĩ kũndũ gwĩtagwo Thaya, Ndaragwa, Ndaragwa, Mũkũrwe-inĩ, Mbeere North, Mathioya, Kangema, icio na Tetu, icio nĩcio cingĩhutio cia gũkũ Gĩkũyũ-inĩ. Ciaga gũthira rĩ, nĩ kũnyitithanio ikũnyitithanio, tondũ itikinyanĩirie ikĩro iria ciĩkĩrĩtwo thĩinĩ wa watho cia andũ arĩa mabatiĩ gũkorwo magĩikara kũu nĩgetha makorwo mena mũmbunge. Njoroge, itũra nĩgetha rĩheo mũmbunge rĩbatiĩ gũkorwo na andũ 164,000. Ĩni rĩu tũngĩrora na current population. Yes. Rĩu no mũcenjirie watho. Rĩu ambunge rĩu nĩ makĩrega gũcenjia tuone. Mategũgĩthiĩ twakĩrwo nĩ igũta. Rĩu mekwaga gũthiĩ, mbiru ĩno yoka, acoke oke gwĩka maandamano. Kwanja kũratuĩka nĩ 40, nĩ 40, ti icigo 20, nĩ 40. Yeah. Cingĩũra. Either ituranĩrwo kana imwe ciehere, na nĩ watho ũrarũmĩrĩrwo. Atĩ andũ marathaithwo haha. Watho ugĩte atĩa? Ũguo nĩguo gũgwĩkwo. Rĩu nĩ macenjie watho ũcio, maraiga they are racing against the time. Mekũ macenjie. Haya. Icio ng'wa ndakwĩra harĩa andũ acio mokaga gacaina agathiĩ. Haya. Deputy President Rigathi wa Gachagua athoma kanitha wa PCEA Roysambu. Na he ũndũ aroigire. Araugire atĩa wa Gachagua? Araigire atĩrĩrĩ, ona thirikari nĩ kũrora ũhoro wa ngandania. No menya hĩndĩ ngandania iranjĩtie kũhana ta ingĩheanwo nginya makanitha-inĩ, ũgathiĩ ũgakora mũndũ ũndũ ũtonaga. Nĩ nguta nguta ciĩtaga nguta. Nguta yarĩ ũndũ mũnene mũno. Rĩu rĩ, arauga atĩrĩrĩ mũnene, thogora ũyũ wa makadamia nĩ ũgũkinya ciringi igana rĩa ikũmi per kilo, eh? Thirikari nĩ ĩkĩte maũndũ maingĩ na mega ma gũteithia mũrĩmi ũyũ wa makadamia ũyũ ũkĩraga rũcinĩ na heho na mbura agathiĩ gũtungata mũtĩ ũcio rĩ, thirikari nĩ ĩramũrora. Nĩ araugire avocado. Nĩ egũcemania na andũ a avocado. Nĩ araiguire rĩrĩa marokĩte ha chairman wao. Ithuĩ tũrarikana twarĩ na chairman mũnyui haha. Ĩni tondũ ũmenye irakinyia kĩbaũ. Kiro ya ngandania iraima kĩbaũ. Rĩu nyuma kwa avocado. Aya, nĩ tũraria ũhoro wa avocado kana makadamia? Nĩ twakorwo twarĩkia cia makadamia. Rĩu nĩ araiguire twĩna mũnyui haha na nĩ ekũmeta. The DP will meet with the officials of avocado farmers. That is very good. Rũciũ kwĩna mũcemanio nao. Ũguo andũ a avocado rũciũ kwĩna mũcemanio wanyu na deputy president. Mũthiĩ mũmwĩre mathĩna manyu. Nĩ aiguire rĩrĩa mũnyui ararĩ haha. Yani, hau nĩ hega. Ũhoro wa iria araugire atĩa hau mũico? Araugire nĩ ekũrehe, nĩ thirikari nĩ kuongerera mbeca iria ĩheanaga gwa Kenya Cooperative Creameries. Nĩgetha iria nao arĩmi a iria nao magunĩke. Koguo ũhoro wa ũrĩmi ũrahutia indo ciothe cirĩmagwo nĩ ũndũ wa gũthondeka mbeca. Na ndigwĩciria kwĩ mũndũ ũrĩmaga atarĩ na itanya rĩa gũikia kĩndũ mũhuko. Reke tũkinyie hau tondũ nĩ thaa ĩmwe. Nĩgetha ĩno ĩngĩ nayo tũmĩhiũkie na ndagĩka itegũkĩra ikũmi na ithano. Nĩgetha twamũkĩre gavana wa Murang'a Mheshimiwa Irũngũ Kang'ata. Na nĩ ngũkũhe ndeto cia rĩrĩ Njoroge cia kĩganda kĩnene mũno gĩa cashew nut. Cashew nut, ĩĩ. Na gĩkũyũ tũgũciĩta Cashew nut nĩ ta korosho. Ĩĩ. Cikoragwo kũrĩa gĩcũa-inĩ. Kwanja ũngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Kwale rĩ, Kwale kũrĩa Diani na kĩ na Na kũu Lamu. ũguo, na kũu Alungalunga. Kũu nĩ ũgũkora mwena ũrĩa wa kĩanda nĩ kuo ikoragwo mũno. Na nĩ njega na ciĩ goro. Rĩu Dr. Peter Kahara Munga, ũrĩa warĩ chairman wa Equity Bank, na ũmwe wa economic advisors a thirikari ya county ya Murang'a, Na ũmwe wa andũ arĩa mateithĩtie bũrũri ũyũ mũno gũteithia andũ makona mawĩra na kũruta andũ mathĩna-inĩ, nĩ arahingũrire kĩganda kĩa mbere gũtirĩ kwahingũrwo kĩganda kĩngĩ kaunti ya Lamu gĩa korosho cashew nut. Kamau, nĩ ndĩrenda gũndeithie. Nakĩ? No nyende kũrehaga andũ ta acio. Nona andũ acio mena ũgĩ ũcio mũingĩ mĩaka ĩyo na mena mĩaka ĩyo, no nyende kũgĩa na show yao either one of the days of the week, agoka tũgaikara thĩ nake ona ngorwo nĩ ndagĩka 30, ũngĩ no ngene ũngĩnyona. Ndakwĩrire ũikare hakuhĩ, ndikuonaga. Nĩ wega mũno mwĩroreri, na he mũndũ wanjĩra atĩrĩrĩ, katũtangĩrwo rĩtwa rĩa thukuru ĩyo ya Central kama mbaya mbaya, ndikũgweta rĩtwa rĩake, ndamwĩra aca, gũtigũthiĩ ũguo. Rĩtwa rĩa thukuru ĩyo rĩtinagwetwo. No kĩndũ kĩrĩa kĩho nĩ atĩ ciana citũ ciĩna thĩna mũingĩ mũno, na mũciari nĩ ambe oe ikinya mbere mũno. Thondeka mwana waku atuĩke mũrata, ithuĩ tierwo. Ĩĩ. Mwana waku akorwo nĩ mũrata, Na atĩ nĩ ũmũthikagĩrĩria. ũramũthikĩrĩria na ndũramba kũmũ ũrĩa akwĩra, ndũramba gũteanĩria, tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩturaga maciana. Ona tondũ ngoretwo ngĩaria maũndũ mau megiĩ ũhoro wa ciana na aciari every Monday, mwana arakwĩra atĩrĩrĩ, mi nikiambia mzazi kitu hanisikizi, hania ye haniamini. Nĩ wega tũthikagĩrĩria ciana. Wĩ mũciari, ũngĩaga gũthikĩrĩria mwana rĩ, ũrenda agathikĩrĩrio nũ? Njoroge, ũngĩaga gũthikĩrĩria mwana waku rĩ, ũrenda agathikĩrĩrio nĩ Kamau? Wĩ mũciari wa mwana rĩ, thikĩrĩria mwana. Na rĩmwe ona ithuĩ aciari tũtige gũkararia ciana ici, nĩ ikoragwo na kaũndũ. Mwana angĩũka kwĩra nĩ araturwo nĩ handũ, kinyĩra nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere cukuru ĩyo, tũtikũmĩgweta rĩtwa. Ona ti ngwete. Tondũ no nĩ top school, it's a top school. Rĩu In Central. Yeah, rĩu we wĩcirie top school Central ikoragwo cirĩ, it's a top school ya irĩtu. Na nĩ cukuru yethagwo mũno, ti airĩtu tu, nĩ ndukanu, na nĩ cukuru yethagwo mũno KCPE yoima. It's a top school in Central Kenya. Njoroge, tũkũrĩirwo maitho nĩ kĩng'ũki, nĩguo The Standard ĩroiga. Ĩĩ, kwĩna ũgwati ta wa bũrũri nĩ disaster. Kuma rũciũ ndagĩtarĩ nĩ aragoma, nĩ augĩte angĩkorwo maũndũ make matikũrorwo rũciũ, ndakaroka thibitarĩ. Wa mbere, andũ kana rũhonge rũrũ rwa ũgitĩri rwa ũgima wa mwĩrĩ he ũndũ rwa ũrigitani he ũndũ marauga atĩrĩrĩ, Kamau, twĩkwo ta borithi, nĩ warikana makiuga i twĩkwo ta borithi, mũndũ akĩrĩkia thukuru ũguo agathiĩ atũmĩtwo wĩra. Haiya, anyway, ndakora atĩ 30% ya andũ arĩa muona makĩruta wĩra thibitarĩ nĩ interns. Interns nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũndũ nĩ athomeire no ndarĩ arakinyanĩria na biũ. Ndarĩ kanyamũ aheagwo na gatigiti. Ona ũngĩenda kũmenya rĩ, na nĩ ngwĩtĩkania nawe rĩ, ta thiĩ haha thibitarĩ-inĩ ya Kiambu ũkore nginya marori makari ma bathi cia thukuru nĩo matindaga kũu. Nĩo matindaga kũu, nĩo maratũrigita. No wega tondũ nĩ wĩra aronio ĩ, nĩ wĩra arathomera, hatirĩ na thĩna ĩ, no ona kũmũnyitĩrĩra tu gatigiti kana ona ranji, ciana icio itindaga thibitarĩ ĩyo ina ng'aragu nene mũno. Ũcoke ũthiĩ hau nĩ ũrenda gũtumwo, ũratumwo nĩ mũndũ wĩna ng'aragu, mũndũ mũhutu, mũrakaru. Na mũndũ wĩna stress. Yes, na mũrakaru. Ũmenye mũndũ ahũta nĩ arakaraga, niĩ ta niĩ ngĩhũta O, tawe nĩ tiwe ndakaraga. wika. Mũndũ ũcio atinda na thĩna mũingĩ mũno, mũrwaru nĩ agĩũka 11. Actually mũthũngũ oigaga, "A hungry man is an angry man." Yes, andũ aya mena thĩna mũingĩ mũno, nĩ marorwo, marauga rũciũ karothwa Mbiri. matikaroka ya. Na handũ haha nĩ harorwo. Minister arauga atĩa? "What we are faced is with a huge crisis in the making." Ĩyo nĩ mũnene wa kĩrĩa wa KMPDU, Deputy Secretary General, arauga atĩrĩrĩ, "Public hospitals cannot operate normally and it's bound to get worse." Ta imagine ũthiĩte thibitarĩ ũgakora gũtirĩ Rĩu rũciũ nĩguo gũtirĩ gũgakorwo. ndagĩtarĩ. Kuma rũciũ nĩguo gũthũka, na minister haha nĩ agĩrĩire gũkorwo agĩtũria nĩkĩ. Page 6 tũrerwo ũhoro wa counties iria governor matararekwo marute wĩra nĩ kũnyarirwo nĩ maseneta. Page 6. Page Njoroge 6. wa Gĩthĩnji, kwĩ andũ marenda gwatuĩka magavana 2027, rĩu wĩra wao mũnene thaa ici nĩ kũrumia magavana. Na tũronire kaingĩ kwĩna magavana maingĩ mũno mbere mararĩ senators, koguo nĩ kũroneka ta njĩra ya senator ĩyo hũthũ ya kũgerera gũceria kĩ. Na amwe nĩ gwethererwo mahĩtia nĩgetha mathũkĩrio marĩtwa, moneke ta hatarĩ wĩra mararuta. Kwa mbere kũrĩa matangĩra na warũmwo. Na marĩ ndũgũ mũno kwanja hĩndĩ ya gĩthurano. Na nĩ mahanaine, nĩ Naikuru. Naikuru nĩ kwa Gavana Susan Kihika na Senator Tabitha Karanja wa Keroche. Marĩ erĩ Nakuru sisters rĩ, ĩ marĩ erĩ Nakuru girls, ndameta sisters. Ah, no sisters. Nĩ girls. Ĩ marĩ erĩ rĩ, magĩrĩirwo gũkorwo magĩta ũrĩa ũngĩ my sister. Marĩ erĩ rĩ, tamenya guti ũngĩra ũrĩa ũngĩ gĩtĩ kĩu kĩna mĩcumarĩ nĩ kumbĩkanĩra, no ũrĩa no magavana nĩmo marethwo nĩ maseneta. Nĩ tũthi kaunti ĩyo mahaka-inĩ. Kũrĩa kwa kũndũ gwĩtagwo Narok kwĩ gavana wĩtagwo Patrick Ole Ntutu. Na senator wake nĩ ũmuonaga gũkũ mũno, ũyũ ndagaga ndikana nĩ ikaraga atokĩte gũkũ Okaga rũciũ. gũkũ ehumbĩte ta mũkabi. Ĩĩ, etagwo Senator Ledama Olekina. Na njũgũma twacemania korido-inĩ ngĩamba kwehera. Nĩwona akuaga njũgũma. Ndatigaga njũgũma. Ĩĩ. No ngĩcoka ngĩenda kũmũthikĩrĩria. Na ndĩmũrehe haha. Senator Wa Ledama Narok. Olekina. Mati mahĩtanĩtie mũno na Ole Ntutu. Gavana wa kũndũ gwĩtagwo Nandi etagwo Stephen Sang na senator wake etagwo Samson Cherargei. Haiya. Na Sang nĩ Sang wa nĩ kũrĩkia ararĩkia i. Ĩĩ, Sang nĩ wa gũcoka. Na Sang arĩ senate, ndarĩ senate. Arĩ senator. Ĩni, na nĩ mũndũ mũnini mũno kĩmĩaka, nĩ marika maitũ. Ona ndĩ ũcio nĩ mũkinyu nĩ tũrĩ akũrũ. Tũrĩ kũmũkĩra ũmenye tamu ya kerĩ na nĩ arĩ akorwo e senator. Ndakinyĩtie 40. Koguo ũmenye anjĩrĩirie wĩra ahana Joho. Nĩ Joho arĩkirie MP wa Mvita, arĩ Mvita kana Nyari? Arĩ mũmbunge wa Kisauni. O, Kisauni? Ĩĩ, arĩ Kisauni. Haya, Kisauni rĩ, akĩrĩkia tamu ĩmwe na agĩcoka agĩtuĩka gavana maita merĩ at 44. Yes. Nĩ ta mĩaka ĩyo yaku rĩu. Nĩ hau. Ĩĩ, rĩu Sang rĩ, nĩ ararĩkia rĩu gũkorwo e gavana. Na nĩ mwega ĩ. Sang, eh? Stephen Sang. Nĩ oka, anyway, rĩu rĩ, senator wake Samson Cherargei nĩ marathĩana. Hai, hena andũ angĩ marathĩana. Nĩ gũthĩana biũ. Kũrĩa Trans Nzoia, gavana nĩ wĩrĩga kũmũrehe gũkũ wĩtagwo George Natembeya. Na no ngũmũrehe rĩngĩ Natembeya, aririe agĩkenia andũ mũno. Maragiana na mũndũ ũretwo Senator Alan Chesang. Kaunti ya Uasin Gishu rĩ, no Koti rĩguo moja. marorania kĩ. Ona nĩguo ndarigwo koti moja na nĩwe gavana thaa ici rĩ, marakĩrania kĩ nawe nĩ kweherera areherera tondũ aya nĩ ũrĩa maragiana nake wĩtagwo Mandago rĩ, Mandago nĩ ehereire nĩ arĩkirie tamu ciake igĩrĩ. No ririkane he kaũndũ kaumaga na kũu ga ciana ciatwaragwo rũraya. Nĩ gwathiagwo Finland koko. Na gavana Ĩtagwo koko. Ĩĩ, na gavana mbia akiuga mũndũ akuwe kĩ? Mũrigo wake. Bomet. Bomet nĩ kwa Barchok. Ona nĩ kũrĩkia ararĩkia, ĩtiguo? Ĩĩ. Kũrĩa Meru rĩ. Kumbe gavana Kawira Mwangaza athogothagwo nĩ senator Kathuri Mũrũngĩ. Ekĩraga ngobia ya green ĩhana ya kĩrĩa ya na gũkũ Nigeria, ĩtiguo? Ũcio kũratuĩka nĩwe ũthogothaga gavana. Haya. Isiolo rĩ, Abdi Guyo aima gũkũ Nairobi ndathire akĩrũgama kũrĩa na agĩthurwo. Ĩ, arĩ MCA kũndũ gũgwĩtwo Kayole. Athiĩ kũrĩa athurwo gavana rĩ, arakorire senator wĩtagwo Fatuma Dulo. Ndaramũhe thayũ. Haya, kũndũ gũgwĩtwo Kitui. Kwa gavana Julius Malombe rĩ. Ithuĩ na Malombe ti kwehera arehera. Na nĩ gũcoka. Arĩ wa mbere hagĩũka Ngilu rĩu aracoka nake agĩcoka. Ĩ, onake nĩ kuma aroima 27. Ũyũ ndangĩ matingĩnyua cai metha ĩmwe na senator wake. Na senator nĩ ũnjĩraga wona akĩaria ngamenya nĩ Kalonzo. Etagwo Enoch Wambua. Tũthiĩ Nyanza. Nyanza tũkwambĩrĩria Kisii. Kisii gavana Simba Arati. Marehanaga igũrũ na senator wake ũgwĩtwo Richard Onyonka. Na nĩ mũki Citizen ma. Icio ndagaga. Gĩthumo nakuo rĩ, na gavana Anyang' Nyong'o nĩ kũrĩkia ararĩkia rĩ, nake maikanĩtie igũrũ mũno na senator wake. Na Tom Ojienda nĩonekaga akĩruta wĩra na thirikari, tiguo? Ĩĩ. Migori. Migori nĩ kũrĩ ũyũ arĩ minister, rĩrĩa ndarĩ o mwandĩki wa mathako ũgwĩtwo Ochilo Ayako, nĩwe gavana wao. Na senator Eddie Okech. Kakamega. Halwale. Na Barasa. Haya, Busia. Paul Otuoma, ono nĩ kũrĩkia ararĩkia i? Mena senator Okiya Omtatah. Haya. Nĩ wathiĩ Busia? Aca. Nĩ ngereire Busia ngĩthiĩ, ngĩingĩra kĩrĩa, ngĩingĩra Uganda. No Wathiĩte na ndingĩririkana. ngari? Ndathiĩte na mbathi. Nginya Uganda? Ĩni. Ndwarĩ na mbia cia ndege? Kwanja ndathiĩte nginya kũndũ gwĩtagwo Mbarara. Ĩĩ, Mbarara. Ndathiĩte na mbathi. Ĩĩ. Ndwakĩnogire mũno? How do you Aca. travel with her? I was not alone. The bus was full. Twarĩ ona Kenya arĩa angĩ. Okay, so, sawa. Rĩu, Otuoma rĩ, marathumbũrana na Omtata. Tũthiĩ gĩcũa-inĩ. Gĩcũa-inĩ nĩ kũrĩa kũndũ gwĩtwo Tana River kwa mũndũ gwĩtwo Thatho Gothana. Thatho marorania kĩ na Danson Mungatana. Mlamamba. Ĩĩ, Mlamamba. Etaga Mlamamba. Danson Mungatana. Taita Taveta kũndũ nyendete mũno rĩ. Gũkũ nĩ kwa mũndũ gwĩtwo gavana etagwo Andrew Mwadime. Maroikania igũrũ na senator wake Jones Mwaruma. Haiya, okay. Kiambu gavana Dr. Paul Kimani wa Matangi rĩ. Maragiana na senator ũgwĩtwo Karũngo wa Thang'wa. Na nĩ tũgũkora ndeto icio rĩu nĩcio next cia Karũngo wa Thang'wa ũrĩa ararumire MC ya Kiambu nĩ ũndũ wa gũkorwo makĩruta wĩra na gavana. Haya, kũrĩa Kĩrĩnyaga rĩ. Gavana Anne Mũmbi wa igũrũ na nĩ kũrĩkia ararĩkia rĩ. Nĩ maragiana na senator wake gwĩtwo James Kamau wa Mũrango. Nĩ ngwetha senator Mũrango. Oke tũmũrie nĩkĩ marorani na ngavana wa igũrũ gũkũ Nairobi. Senator John mundu aiya tene ari senator i Senator John Sakaja, governor Johnson Sakaja maragiana na Senator Edwin Sifuna. Reke ngwĩre cia Kiambu page 8 nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ. Niho ndathiĩ page 8. MCAs a Kiambu nĩ arakarutia kenu, matongoretio nĩ majority leader Godfrey Mucheke, Chief Whip Nelson Muga, MCA Grace Higa wa Kabete, Ruth Waithera wa Githiga, Ndamuona ũcio. Kennedy Odhiambo wa Kawasukari na Peter Mburu wa Kameno. Marauga senator wa Kiambu Karungo wa Thang'wa atuĩkĩte senator wa social media. Nĩ ndĩmuonaga TikTok. Nĩ ararĩ kũu gwa TikTok na araruma MCAs a Kiambu, akorwo nĩ ũramuonete. Aguo handĩkĩtwo. Ĩĩ, atindaga social media nĩguo arerwo haha akĩruma atongoria arĩa angĩ mathurĩtwo Kiambu. Mũtongoria wa rĩngĩ thĩinĩ wa Kiambu, majority Mucheke, accused Karungo of lacking etiquette befitting his office. Etiquette nĩ mĩtugo mĩega. Tondũ gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi rĩ, tathoma hau, gavana wa Matangi seems The governor seems, thoma ndaure. Governor wa Matangi seems to have set a very high bar when he was our senator. Atĩ hĩndĩ ĩrĩa Kimani wa Matangi arĩ senator wa Kiambu, aigire wĩra gĩkĩro kĩa wĩra wa senate handũ igũrũ mũno gĩtangĩkinyĩrwo nĩ andũ othe. Because of how he conducted himself and his achievements, and Karungo has been unable to fit in his shoes. Na atĩ kũringana na mũheani wa rũgano rũrũ ũgwĩtwo Mucheke, atĩ Karungo ndagĩkinyĩra ikĩro iria ciarĩ na senator wa Matangi ndĩ arĩ senator. That is why Karungo is only engaging in theatrics that only put Kiambu County to public shame. Atĩ kĩrĩa rĩu kĩratuĩka rĩu mũndũ ũgwĩtwo Karungo wa Thang'wa no gũtinda aragĩtinda agĩka maũndũ ma mĩnyonyo, nĩkĩo maratũma kaunti ya Kiambu ikare tarĩ ya gĩconoko. Metagwo ma mĩnyonyo, ndiroĩ na wahe kiugo mĩnyonyo, reke nyandĩke haha. Rĩu rĩ, agathiĩ na mbere na kuga atĩrĩrĩ, instead of taking serious motions and bills to the Senate or fighting for increased county resources, he's always on TikTok recording videos. Atĩ handũ ha gũtwara maũndũ ma bata kũrĩa bunge-inĩ ya Senate, akoretwo agĩthondeka video kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo TikTok. Toya mĩario ya MCA wa Githiga Ruth Waithera neno yandĩkĩtwo na ready. Mheshimiwa Waithera MCA wa Githiga araugire atĩa Njoroge? Araugire atĩ senator ndokaga hĩndĩ ya mĩcemanio ya bata ĩgiĩ mũingĩ kũrĩa Kiambu, na ndarĩ oka gũtwĩra kwarĩria county assembly. Tumuonaga tu akĩaria kũrĩa TikTok, akiuga maũndũ ona matarĩ na kũrĩa marĩ. No we mũndũ ũgwĩtwo na rĩu senator, reke rĩu tũkerumwo na senator nake. Senator defended himself. Ĩĩ, ona tarĩ arĩa defend rĩ, makoretwo ha? Akoretwo ĩmwe wa atongoria kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu, arĩa makoretwo magĩoneka ta me rungu rwa mũmbunge wa kũrĩa Kikuyu, ũrĩa nĩwe mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Kimani wa Ichung'wa, kuoneka ta mararumia Kimani wa Matangi. Kana no handĩkĩtwo who has been a big critic of Wamatangi administration. Acio angĩ nĩ ta woman rep wa Kiambu gwĩtwo Anne wa Mũratha, mũmbunge Alice Ng'ang'a wa Thĩka, Mbũrũ Kahangara wa Rari, Njũgũna ka Wanjikũ wa Kĩamba, Gĩthua wa Macukuru wa Kabete, Gabriel mandĩkĩte Kabombe, nĩkĩ we haha? Nĩ Kagombe wa Gatũndũ South na John Kĩrago wa Limuru. Karungo aretetera akauga atĩrĩrĩ, niĩ no wĩra wakwa ndĩraruta ũrĩa njagĩrĩire kũruta wa ku oversight, overseeing the county government, and that no amount of intimidation will stop him. Ndegũtiga kũrecord video icio ararekondi, ndegũtiga gwĩka maũndũ macio mothe marerwo, angĩkorwo ũcio nĩguo wĩra wake eta senator. MC a Kiambu maratirihana kuga atĩrĩrĩ, MC a Kiambu na twamathoma wega, maratirihana kuga atĩ ambunge acio Njoroge watwĩra rĩ, kĩrĩa kĩratũma marakario nĩ wa Matangi rĩ, nĩ tondũ nĩ amagirĩtie kũiya mĩgũnda ya mũingĩ Kiambu. Nĩ mĩgũnda marendaga kũiya, magirio rĩ, nĩkĩo marahũra gavana wa Matangi, tondũ wa Matangi aregete ũguo na indo cia Kiambu acinyitĩte ũguo igune andũ a Kiambu no ti igune andũ kĩũmbe. Hau kĩanda reke ngũtware kaunti ya Lamu. Kũratuĩka andũ a Lamu makĩria ma aikari a Lamu 1000 nĩmekũgunĩka na wĩra mwerũ, wĩra nona mĩeke ya mawĩra 1000 people kũrĩa Lamu. Na wĩra ũcio ndũnoka ũguo, wĩra ũcio watwarwo kaunti ya Lamu nĩ kambuni ĩtagwo Equatorial Nut Processors, ĩrĩa ĩkoragwo kũrĩa Maragwa, na nĩ ya mũthuri ũgwĩtwo Dr. Peter Kahara Mũnga, ũrĩa wa Equity. Nĩ mararĩ kuo kũrugũria kĩganda kĩu marĩ hamwe na barũthi wa Ngeretha gũkũ Kenya etagwo Neil Wigan, na Issa Timami governor wa Lamu, na kĩganda kĩu Njoroge nĩ kĩrĩhotaga gũkonyora Kana gũthĩa makĩria ma tani 200,000 cia cashew nuts. Cashew nuts ciĩtagwo na gĩthweri korosho, na nĩ kĩndũ gĩ cama mũno. Kamau, ndikanĩrwo warĩa tũkorosho na twĩ goro ta kĩndũ kĩngĩ. Rĩu Equatorial Nut Processor rĩ, kũhĩtũkĩra chairman Peter Mũnga, marauga nĩ marathiaga hathara tene tondũ maragĩraga korosho Ramu magacirehe Maragwa. Oh, magĩthondeka haha Maragwa? Ndahona haha Equatoria. Ĩĩ. Kilomita magana mana. Mana. Rĩu marona wega nĩ gũtwara kĩganda kũu Ramu, macithondekere kũu, ithondekerwo kũu nĩgetha andũ a Ramu mone wĩra na bũrũri wone kĩndũ, tondũ koroco rĩ nĩ irĩrĩagwo gũkũ na ikendio nginya nja. Kĩrĩa kĩandakaria haha na nĩ Mũnga ũraiga rĩ, nĩ atĩ Kenya nĩyo yarĩ the once the biggest growers of cashew nuts, no rĩu tũrũgĩtwo nĩ Tanzania. Koguo rĩu no nginya araiga rĩu nĩ egũtigĩrĩra Kenya nĩ yacokereria riri wayo na ngumo wayo wa gũkorwo ithuĩ tũkũragia cashews iria nyingĩ. Ĩgũcokereria na njĩra ya atĩrĩrĩ, kwĩna mĩtĩ 16,000 ya koroco, mĩũngũrwa, ĩ mĩngũrwa ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩhandwo mwaka ũyũ, naguo mwaka ũyũ ũngĩ rĩ kũhandwo mĩngũrwa ĩngĩ 30,000. Koguo tũcokie ũrĩmi wa koroco Ramu. Gĩkĩ nĩkĩo kĩganda kĩa mbere Equatorial Nut Processors gũkorwo gĩ kaunti ya Ramu. No menya Mũnga nĩ arĩ aheo kĩheo kĩnene mũno gĩa thĩ yothe kuma bũrũri wa Norway, nĩ gũteithĩrĩria small scale farmers kũgũra macadamia na cashew nuts mwaka wa 2004. One. Ikarĩ mũndũ ũhetwo maũndũ akũranĩtwo nginya nja wa bũrũri. Ĩni mũno, ako sawa kabisa, ateithĩtie andũ aingĩ mũno. Peter Mũnga ĩndũ ĩyo nĩwe warehire bengi ya Equity kuma Peter kwao, Munga. kuma kwao Kangema. Peter Monga. Yani kĩndũ ahutagia kĩndũ gĩgatuĩka thahabu. No nyende gũikara thĩ na Ahutia mũthuri kĩndũ. Mũthuri ũyũ angĩ ingĩtĩkĩrĩka mbere yake, no nyende oke haha twarangie. Nguhĩrĩria. Nĩngũgũkuhĩrĩria nĩgetha rĩrĩ ũgĩ ũyũ enaguo rĩ, rĩu already nĩ akĩgĩte indo ciake, tiguo? Ũgĩ ũyũ agaĩre nĩgetha ta rĩu ũgathiĩ ũkamũria atĩrĩrĩ, mũndũ akĩenda gũkinya haha rĩ, aroraga atĩa? No na ndĩrameraga mũndũ ndia ndikũ yambaga gũikio kamũtĩ. Akwĩra nĩ atĩa atangĩenda tũcokere mahĩtia. Nĩ aracokeirie thirikari ya Ngeretha ngatho na aracokeria thirikari ya Norway ngatho nĩ gũteithĩrĩria ũrĩmi wa korosho na makadamia kuma o mwaka wa 2004. Nĩ mateithĩtie arĩmi acio mũno, na arakiuga rũu nĩ rũgendo megũtwarana na rĩu andũ a Ramu nĩ magĩa kĩganda kĩa mbere thĩinĩ wa kaunti yao kĩrĩa kĩrarehirwo nĩ Peter Munga. Ngwĩciria tũrĩkĩrĩirie ũguo. Ona hatirĩ ndeto ingĩ tũngĩaria twarĩtie icio. Tambe rũgame page 10 hanini. Tondũ gavana wa Murang'a Mercy, twĩre kana gavana nĩ mũkinyu. Page 10. Page 10, gavana nĩ mũkinyu. Kamau, gũkũ Haiti tũrenda gwĩtwara rĩ, gũkũ gũtirĩ na thayũ. Nĩ tũtige gũthiĩ Haiti. Niĩ ũngĩnjũria, ti kũndũ kwega, na nĩ kũrĩ Thabarĩ kĩndũ ĩno rĩ, na ti nĩ kũrĩ njega. kĩũndũ kĩa rĩrĩ gĩtagwo voodoo. Voodoo nĩ rĩrĩ maroho, nĩ ta ũcaitani, nĩ ta Ngoma. ũngoma, nĩ ta ndimenyaga tũngĩwĩta atĩa na Gĩkũyũ. Njoroge, nĩ tũtige gũtwara andũ aitũ Haiti. Twagĩcainire, tũracainanĩire. Tũngĩkĩka atĩ tũngĩkiuga nĩ kwarema. Thigari icio ciakinya Port-au-Prince cigarũrũke. Tuge nĩ kwarema tondũ rĩu nginya mabundu mau ngoma icio rĩ, Andũ arĩa marathiĩ makĩhingũragĩra andũ njera marekererio. Tũgũtwara Andũ aya nĩwona hau kĩanda America ĩrerire aikari ayo, metagwo atĩa, residents, Moime. Kĩrĩa metagwo atĩa, tũngĩmeta kĩ? Aruti a wĩra a embassy. Ĩ, inũkai, atĩ angĩkorwo ũrutaga wĩra na nece icio, inũka. Inũka. Mũndũ ũyũ wĩtagwo Barbecue araugire atĩrĩrĩ, Barbecue Ũyũ tũronire wa kũhĩhia andũ. Ĩ, araugire atĩrĩrĩ, macagũre maũndũ merĩ. Haiti, bũrũri wa Haiti will be either hell or paradise. Nonyita araugire bũrũri ũcio ũgũtuĩka hell kana ũtuĩke paradise, no ndũngĩtuĩka cierĩ. Nĩ marenda prime minister ũrokĩte gũkũ Kenya na maraigire atĩ ona atĩ ndonekaga kũu, atĩ nginya hĩndĩ ĩyo yothe nginya njera ĩkĩbunjwo rĩ, na makenda kũirigicĩria kĩharo kĩao kĩa ndege rĩ, ndonekaga kũu. Ndĩracokire kũigua atĩrĩrĩ, tondũ no ngũgĩthikĩrĩria ceceni imwe cia kĩmabũrũri, atĩ ona mũndũ ũcio rĩ, thirikari yake rĩ ti constitutional. Matiramwenda, marenda athondeke serikali ya mpito. Ya thirikari Na yake tirigũ. Barbecue na gĩkundi gĩake gĩtagwo atĩa? Kĩu gĩake, gĩkundi kĩu gĩake kĩretwo atĩa? Nĩ kĩrarigana, reke tuge gĩa kũhĩhia andũ. Ĩ, kĩu barbecue nĩ mũndũ ũrĩa ũtongoragia gĩkundi kĩrĩa kĩu Kũhĩhia. gĩa na barbecue Barbecue na gĩkũyũ nĩ kũhĩhia. Rĩu kũu nĩ kũũru. Rĩu Nĩ barbecue araiga marenda prime minister ũyũ a resign immediately kana onanie gĩthurano nĩ kĩarĩ, na kwaga ũguo bũrũri ũcio ndũgũikarĩka. Ndĩreyũria kĩũria atĩrĩrĩ, ndathikĩrĩria ceceni ĩyo, tondũ nĩ twerwo thirikari ya Haiti nĩ irigũ rĩ. Thirikari cia Kenya rĩ, cirauma thĩinĩ wa bũrũri wĩna thirikari irigo. Ciathiĩ gũteithia thirikari irigo. Ndĩona gũkũ Kenya gwatuĩkaga gũtirĩ na thirikari irigo. No woigaga. Baba akĩrigwo aigaga mbeca ndangĩtambũra nginya Our thirikari. government is duly elected. Itũ nĩ Koguo no duly- onao barbecue no korwo nĩ kuga araiga ũguo tondũ nendaga rĩngĩ gũkĩrema. Kũrĩa kwĩna mathĩna maku, kũrĩa tikuo gũkũ. Gwitũ tũkona duly elected government ya President William Ruto na Deputy President Rigathi Gachagua. Which I agree. Kũrĩa Haiti rĩ, gũtirĩ irio cia kũrĩa. Andũ marathiĩ gũcaria irio kũndũ kũraihu mũno. Nĩ kacigĩrĩra. Marathiĩ gũcaria irio nakũu Dominican Republic, na nakũu kũngĩ ũiguaga gwĩtagwa Nĩ bũrũri wa thĩna na ruo. Na nĩ bũrũri wĩna ũkĩa mũingĩ Na andũ mũno. arĩa mamakuĩrĩria nĩ Amerika. Ũgĩka mathabu ma mabũrũri marĩa me mwena ũcio wothe, icigĩrĩra-inĩ icio cia Caribbean rĩ, Haiti nĩguo bũrũri ũrĩa mũthĩni biũ. In fact, kuma Africa andũ arĩa magĩrĩirwo gũthiĩ gũteithia kũu rĩ, ĩtwarie ma kuma Africa, andũ arĩa magĩrĩirwo gũthiĩ Haiti nĩ andũ a West Africa. Ĩni makĩaragia gĩbaranja tao. Ithuĩ twahũngũtũka kuma East Africa. Katũriega atĩa Kamau? Katwagĩrire atĩa? Tũhũngũtũke atĩ twathiĩ Haiti tũcemanie na barbecue. Tũngĩrekire atĩrĩrĩ, tũngĩraigire tũrute thigari 100, mabũrũri maya mangĩ ma Afrika marute ciothe ikinye 2000, tũthiĩ tũrĩ aingĩ. Mũndũ ũcio oĩkaine na kũhĩhia. Ĩ tũngĩthiĩ kũhĩhĩrio kũu. Tiguo ũraigua ngiuga twathiĩ kwa barbecue. Nĩ ithaa rĩa thaa igĩrĩ gũkorwo na gĩcung'e. Aikagia andũ oven-inĩ. Ithaa rĩa thaa igĩrĩ tũgũkorwo mũndũ wĩtagwo Gĩcung'e. Gĩcung'e tũgũkorwo tũkĩaria maũndũ megiĩ ũhoro wa anti-counter, akoragwo wa anti-counterfeit authority. Tũgũkorwo tũkĩrora ũhoro wa njohi cia maigĩrĩra, njohi cia mathara, na ũhoro wa ũrĩa njohi icio cikoretwo ikĩgia andũ, tũkĩrora ũhoro wa kũhũrana na njohi cia ibango. Thank you. Ngũthiĩ Mũrang'a, tũgũkorwo na Mheshimiwa Governor Irũngũ Kang'ata. No mbere ĩyo, reke thome message yatũmwo nĩ mũthuri ũgwĩtwo Gabriel Thũmbĩ, na wa kũrĩa Ndaragwa, arauga nĩ akenio nĩ ũmũramuri wa magathĩti, na akiuga congratulations kũrĩ Dr. Peter Kahara Mũnga, chairman wa Equatorial Nut Processors, nĩ kũhingũra kĩganda na kwandĩka andũ kũrĩa Lamu. Kĩganda kĩa mbere kũhingũrwo thĩinĩ wa kaunti ya Lamu. Na nĩ Lamu andũ aitũ mekũingĩ. Mũno, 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 mũno. Nyũmba itũ nĩ nene kũu. Lamu kwanja kuma nginya matũra marĩa ma Mpeketoni. Njiguaga kũu, makoragwo tarĩu mekĩrĩte inoro. Nyũmba nĩ nene kũu. Nĩ waigua andũ arĩa mũnge kwandĩka wĩra kũu. Nĩ waigua mĩciĩ ĩrĩa ĩrĩa ĩrĩaga mũhuko kuma mũhuko wa mũthuri ũcio. Andũ 1000 korathaka nao? Githĩ ti ũhoro mũnene? Ndũtare o One mũndũ thousand andũ people. angĩ atano atano. Ũcio nĩ andũ 5,000 marĩrĩaga kuma mũhuko wa mũndũ ũmwe. Rĩu thirikari kwenda atĩrĩ na nĩtwanaiga haha. Rĩu mũndũ ta Mũnga kana andũ acio marathiĩ kwaingĩrĩra iganda, mambe marorwo na ritho rĩega nginya mambe makerwo atĩrĩ ona tax ndũkwamba kũrĩha tondũ ndoo ũrarĩha nĩ mekũrĩha tax rĩ, we twambe tũkũhe incentive nĩgetha ũhote gũthondeka kĩganda gĩaku, rĩu kĩangĩ gũthondeka mbeca tũrĩ tũgoka twĩ KRA. Good. Nĩgetha tu encourage local investors. Ona, rĩu nona rĩu ũkĩaria ũguo, rĩu no hote gũtwara ku. Reke tũrĩkĩrie hau. Good morning. Good. Thank you mũno ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV kuma Nairobi gũthiĩ Murang'a ti haraihu. Nĩ twakinya Murang'a, twarie ũhoro wa ũkũria wa kaunti ya Murang'a. Kamau wa Kang'ethe ndangĩaria ndeto cia ũkũria wa kaunti ya Murang'a. Andũ a Murang'a mũtegũtũma ciũria o ũndũ ũmwe na mawoni manyu thĩinĩ wa studio kũhĩtũkĩra SMS namba 22488 na mũndũ wĩna yaka waru ta Karanja wa Knoxville na Saimo wa Jogoo no matũme kuo. Ningĩ ndingĩaria ndeto cia Murang'a itarĩ na ũrĩa ũhetwo wĩra ũcio wa kũrora kaunti ĩno, wa gũkũria kaunti ĩno, wa gũtongoria kaunti ĩno, ũrĩa waheirwo wĩra ũcio nĩ mũingĩ wa kaunti ya Murang'a na njĩra ya kũmũthura. Nĩ mũthuri mahete gĩtĩo mũno tondũ anjĩrĩirie ũtongoria arĩ University ya Nairobi, agĩthurwo kanjũra kũrĩa Murang'a, agĩthurwo mũmbunge kũrĩa itũra rĩa Kĩharũ, agĩthurwo senator thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a, nĩ wakiri, nĩ mũndũ mwĩthĩ, mũracoka mũramũthura gũtuĩka gavana wanyu. Twĩnake thĩinĩ wa studio nĩgetha tũcire maũndũ marĩa makoniĩ kaunti ya Murang'a, marĩa tene marutagwo nĩ thirikari nene, no rĩu makĩrĩhwo kũrĩ thirikari cia matũũra. Andũ a Murang'a rũcinĩ rwega, ngũmũria na gĩtĩo mũndeithĩrĩrie na ciũria o ũndũ ũmwe na mawoni, tondũ rĩrĩa njĩrĩga Murang'a ndarĩ harĩa Keno, ndiatonya tonyire na kũu thĩinĩ. Nĩ njũĩ nĩ mũgũtũma ciũria nyingĩ mũno 2248 njokere o rĩngĩ o toguo ndakwĩra. Njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na gĩtĩo nyamũkĩre His Excellency Governor Ndagĩtarĩ Irũngũ Kang'ata kuma kaunti ya Murang'a. Harĩ ũrĩa andũ a Murang'a mũmwĩtaga, no niĩ no nemwo kũmwĩta ũguo thĩinĩ wa mainstream media. No no thake o hanini nake, tondũ njiguaga mũkiuga Kang'ata wa Barua. Gavana, ũhoro wa rũcinĩ? Ti kũrwo na hanini. Wĩ mwega? Ĩĩ mũno Wĩ mũno. thayũ? Ĩĩ mũno, no tũrageria harĩa Ngai agũtũhotithia. Ĩĩ. Ĩĩ. Wauma o Murang'a? Ĩĩ, ndauma na Murang'a, ndagĩũka nĩgetha tũkĩnyitanĩre. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ weka wega. Asanti. Karibu sana. Maũndũ mau waigua ndagweta ngĩharĩria gũkũrehe rĩera-inĩ rĩ, nĩ mama? Ĩĩ, nĩ ma kĩhoto. Ĩĩ. Ĩĩ. Waiguaga atĩa nĩ kuma harĩa umĩte nginya ũgatuĩka gavana wa kaunti ya Murang'a? Nĩ kũnyiha mũno. Njuge ti hinya wakwa, Nĩguo. nĩ hinya wa Ngai Ĩĩ. na andũ a gwitũ Murang'a. Ĩĩ. Na njuge ũtongoria ti ũhoro wa atĩ gwĩtĩa kana Aca. gũthiĩ ũkĩganaga, aca. Ĩĩ. Ũtongoria nĩ ũhoro wa service. Na nĩ ta ũrĩa Jesu erire mũtumia ũmwe warĩ na ciana igĩrĩ ciamũbuataga. Ĩĩ. Mũtumia ũcio athiĩte kwĩra Jesu, rĩrĩa ũgagĩthiĩ hau mbere ũgakĩrehe ciana ciakwa igĩrĩ cigũkuhĩrĩrie. Akĩra mũtumia ũcio, nĩ ũramenya kũnguhĩrĩria nĩ atĩa? Ndũkahuanage ta andũ a thĩ arĩa maheo itĩ mendaga kwĩyonania mbere ya andũ. Ĩĩ. Akiuga nĩ ũtungata. Nĩguo, nĩguo. So in my view, gũkorwo itĩ-inĩ icio ti ũndũ mũnene. Ĩĩ. Mũno kĩũria nĩ he kaũndũ kanini twanageria gũteithia andũ Nĩguo. mathiĩ makinya merĩ mbere. Kũheana ũtungata, kwĩrutĩra na gũtungatĩra andũ. Ĩĩ, kĩu nĩkĩo gĩ bata. Nĩguo, nĩguo. Ti gũkorwo atĩ thĩinĩ wa ũtongoria. Thank you. Ĩĩ. Karibu sana, nĩ wangenia gavana. Rĩu rĩ, tũgĩthoma magathĩti ya na Njoroge wa Gĩthĩnji, tuona rũciũ mandagĩtarĩ marauga nĩ makagoma, ti akenu, na mũno mũno arĩa makĩrĩ moko-inĩ ma thirikari nene. No oho ũgima wa mwĩrĩ ũmwe wĩ moko-inĩ manyu, nĩ mũkoragwo na inyuĩ mũnengeretwo thibitarĩ iria mũbatiĩ gũkorwo mũkĩrora. Ngona ũcio ũrĩ ũndũ wa bata mũno kwambĩrĩria naguo, tondũ ũgima wa mwĩrĩ ũhutagia kila mũndũ, gũtirĩ mũciĩ ũtahutagio nĩ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ. Na ũgĩka wega ngũcokeria ngatho handũ-inĩ ha andũ a Murang'a, ũgĩũka na Kang'ata kĩa. Hihi nĩ mathĩna mangĩ marĩkũ ũngiuga ũtũnganĩte namo ũhoro-inĩ wa ũgima wa mwĩrĩ gwaku Murang'a? Wa mbere njokie ngatho nĩ kĩũria kĩu. Njuge kaingĩ rĩrĩa tũkĩte haha twaragia o mawega, ũmũthĩ njĩtĩkĩria twarie mathĩna marĩa makoragwo ho tũgĩtongoria kũrĩa Murang'a. Na gĩtũmi nĩ gĩkĩ, kũrutwo mahĩtia nĩ wega, tondũ kwĩragwo mwĩri eĩtaga nyoko. Nyoko, ĩĩ. Koguo njĩtĩkĩria ũmũthĩ mathĩna marĩa tũiguĩte hapa na pale tũgerie kũmarĩrĩria nĩgetha na tũhote kuga mathĩna macio na kĩhonia kĩrĩa Kĩa- hihi kĩamo, ĩĩ, ũrĩa kĩamo. mũreka, ĩĩ. Na njuge ona rĩmwe kũrutwo mahĩtia kana ona gũ-criticize-wo nĩ gũtũmaga mũndũ athome na athiĩ na mbere makinya merĩ mbere. Nĩguo. Ngũkũhe mũhuano ta ũhoro wa ũcũrũ. Ĩĩ. Tũkĩanjĩrĩria ũcũrũ wa kũhe ciana ngiri 42 ciothe cia ECD, andũ aingĩ nĩ mageretie mũno kũtũruta mahĩtia. Ĩĩ. Na through gũthikĩrĩria maũndũ macio marĩicaga tũgĩthiĩ tũkĩongerera, tũkĩ-improve. A good example andũ marĩicaga nĩ ũhoro wĩgiĩ ũcũrũ nĩ wagĩũka thukuru, tũrĩ ensure atĩa kũmenya nĩ mwega na ndũnathũka ũgĩũka. Nĩho twokire na ũhoro wa gwĩkĩra seal, ũhoro wa kuga thukuru ciothe cithure mũndũ wĩtagwo uji champion, mũciari ũmwe wa kũrora, na ndũkanaheo ciana ũtambĩte kũ break that seal. So point nĩ atĩ nĩ wega rĩmwe gũthikĩrĩria maũndũ marĩa ũrerwo in the opposite to marĩa ũrenda kũigua. Na nĩ ndirikanaga twarũnga maũndũ macio hakinyire handũ ngĩũria andũ no mũrenda tũthiĩ na mbere na project ĩno, o nĩyo ma insistaga rĩu no mũhaka ĩthiĩ na Ĩthiĩ na mbere. mbere. Ya nginya rĩmwe tũgĩtwara that motion in the assembly, ĩkĩhĩtũkio nĩ assembly tondũ nĩ monire maũndũ marĩa magwetagwo marũngwo nĩ gwathiĩ wega. So ngenda kũ encourage andũ atĩ mũtikanatuĩke discouraged Aye. gũtũria ciũria. Aye. Tũkũraga through kũria ciũria. So nyanjĩrĩrie na ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ. Ĩĩ. Ũgima wa mwĩrĩ he maũndũ merĩ magwetetwo nĩ andũ, na ũhoro ũmwe nĩ ũhoro wĩgiĩ wagi wa ndawa Ĩĩ. thĩinĩ wa facility citũ. Na rĩrĩa twaiguire ũhoro ũcio, tũkĩamba kũgĩa na kũgarũrania andũ arĩa marũgamĩrĩire honge ĩyo. Tũrarehe mũthuri wĩtagwo Eliud Maina. Atuĩka chief officer wa sector ĩyo. Tũracoka tũragũra ndawa in bulk, na thaa ici ndawa nĩ iracokanĩrĩirio kuma mũthenya wa Friday, na ciokire kwa ũingĩ mũno mũno, na nĩ cianjĩtie kũdistributwo thĩinĩ wa 157 health facility iria ciothe ci Murang'a, nĩgetha tũ ensure nĩ twa stock ndawa citũ. Ona nĩcio ici tũrona thaa ici ũrĩa ciokire. Ĩĩ, nĩgetha andũ aitũ makorwo mena ndawa icio na ihote gũkinyĩra andũ. Ona ciokire kwa ũingĩ na tũkĩaga gwa gũ-store. Na ngwĩciria bwana Eliud nĩ agũtindĩka tũ ensure nĩ ciakinyĩra mũingĩ wa Murang'a, na Ngai ateithia tũrĩcigũraga in bulk. Ngwĩciria thĩna ũrokagĩra nĩguo hihi tũragũraga in small tũnini, bits, tũnini. Tũnini tũnini. Kĩũria kĩu kĩngĩ kĩgiĩ medical equipment. Okay, tutanathi hau rĩ, nĩ kuga rĩu nĩ mũrarĩkanirie na KEMSA, nĩ mũrakire thirĩ wa KEMSA inyuĩ, tondũ Aca, ndaiguĩte hĩndĩ ĩmwe gwĩtuĩka ti mũthiru wa 100%. Tũrĩrĩhaga o kahora o kahora, na thĩna umanaga thirikari nene nĩ ĩceragĩrwo gũtũtũmĩra mbeca. Ta rĩu ĩrĩga gũtũtũmĩra mbeca mĩeri 3 mĩhĩtũku. Ĩĩ, tũtũmĩirwo mbeca na no Gũtirĩ kanyamũ gokĩte Murang'a Aca, kwa mĩeri 3 mĩthiru. Aca. Na no tũrĩrĩha aruti a wĩra, na no tũrĩgũra ndawa, no tũrĩka maendereo maya mangĩ. Ona tiga nĩ Ngai gũgĩteithia andũ a Murang'a makaruta own source revenue, tũngĩrĩ haceke. Nĩ mũngĩritũhĩirwo. Haya, tũke ũhoro wa equipment. Equipment, njuge thirikari nene ĩyo ya Jubilee ĩyo yathirire nĩ yarehete equipment thĩinĩ wa thibitarĩ ciothe Kenya, 47 counties. Na Murang'a nĩ marehire macini ithatũ. Ĩmwe ĩtagwo MRI, ĩngĩ ĩtagwo CT scan, ĩngĩ ĩtagwo X-ray. No thirikari ĩno itũ njerũ yoka ĩkiuga ndĩgũthiĩ na mbere na mũtaratara ũcio, koguo ene macini icio magĩcihoria. Ciahora rĩu tũkĩingĩra gĩcanjama-inĩ, tondũ rĩu tũgwĩka atĩa? Andũ arĩa twamakora matũthondekere makauga aca, tũtigũthondeka nginya tũrĩhwo mbeca citũ nĩ thirikari ĩno. Koguo gũkĩgĩa na kizaza, no rĩu kwĩragwo ng'enda thĩ Ndĩagaga mũtegi. Ndĩagaga mũtegi. Nĩ Gĩkũyũ woigire. Tũtigũikara ũguo tondũ andũ makĩona thĩna. Rĩu ithuĩ tũrathiĩ tũretha suppliers angĩ maretĩkĩra kũtũripĩra MRI na CT scan. X-ray tũrabocirwo kũgũra njerũ, na njokerie member of parliament wa Kangema ngatho, mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Kĩhũngi. No wokire akĩni advice, akĩnjĩra, "We Kang'ata, nĩ njũĩ ndwendete thirĩ ya, no rĩu haha nĩ ũgũbocwo nĩ ũndũ wa kaũndũ gaka, kaba wethe kũndũ ũngĩkombithio wĩkĩre macini ĩyo." So tũrabocwo twethe na thirĩ, na nĩ ĩragĩtungata andũ kuma mũthenya wa last week. X-ray ĩ thĩinĩ wa Murang'a, no nĩ njũĩ thibitarĩ ingĩ na ciende kũgĩa na X-ray, kũndũ ta Kĩrwara, Gatanga nĩtwaigire twĩkĩre X-ray. Ĩrĩa ĩkandara nĩ kwenda improve. Thibitarĩ ingĩ ta Kangema na kũndũ twĩtaga Mũriranja, nacio nĩ cikwenda better X-rays. Na Kĩgumo nĩ hĩndĩ tũrarĩkia kũmĩ equip, na tũranĩrĩire tender ĩyo. Tũngĩrĩkia kũ equip nĩ kwanjia kũhũthĩrwo the new facility. So ngwĩra andũ aitũ a Murang'a, maũndũ ma ũgima wa mwĩrĩ tigana kwa igana, no thabarĩ ndaihu yanjagĩrĩria na ikinya na rĩmwe. Ikinya rĩmwe. Nĩguo ona nĩ weka wega, gavana Kang'ata, tondũ nĩ wacokia kĩũria gĩkũragio nĩ mwĩroreri wĩ kũrĩa Gatanga wĩtagwo Kagai. Ekũnjĩra ngwĩre wĩ mũtongoria witũ nĩ tũkwendete, no kĩrwara nĩ rĩkagĩa na macini ta X-ray, ultrasound na maũndũ macio mangĩ. Ĩĩ, nĩ tũgũthiĩ tũgĩciongagĩrĩra kũringana na budget ũrĩa itũ ĩroka. Ĩĩ. No he andũ ingĩenda ũtherie, gavana. Woiga atĩrĩrĩ, kwarĩ macini hĩndĩ ya thirikari ĩyo ĩngĩ, thirikari ĩno yoka ĩkĩhoria. Ndikwenda kũgweta ciugo ũguo, njuge he program na ngwĩciria ona mĩgweta magathĩti-inĩ, ĩtagwo Medical Equipment Scheme, MES. Ĩrĩa yokĩte na thirikari ĩyo ĩngĩ, magĩthiĩ makĩiga macini thibitarĩ ciothe. No rĩu ĩno itũ yoka ĩkiuga ndĩkwenda gũthiĩ na mbere gũ service that contract. Rĩu andũ acio ma ene macini icio magĩ switch off, makĩaga gũci service. Rĩu ũndũ ũcio ũkĩhuana wa ritũhĩra counties. Kwicio nĩ ũkoretwo ũkĩona ngathĩti-inĩ negotiations ya Council of Governors na thirikari nene ĩgiĩ program ĩyo. Nĩguo. Yeah. Na ndacoka ndaigua ta mũkoretwo na challenge mwĩ ma governors ya gũtũmĩrwo mbeca kuma national government ciũke macinani kwa ihinda rĩa mĩeri 3. Ĩyo nĩ challenge onayo? Ĩ, mũno, tondũ ĩyo nĩ ĩkũhotomia ũgima wa mwĩrĩ. Ĩ. Rĩu nĩ ũndũ wa mbeca ici gũcererwo, mwĩkaga atĩa mwĩ ma governor? Kaingĩ kũringanaga kana nĩ ũigaga mũthithũ. Ĩĩ, ehe. Na rĩmwe na rĩmwe nĩ ũkũhota, na rĩmwe amwe makaremwo, no rĩu Ngai agacokia, tũgacokeria Ngai ngatho atĩ Mũrang'a nĩ tũigĩte mũthithũ, atĩ rĩrĩa mathĩna moka tũkahota kũhũthĩra mũthithũ ũcio. Wa kerĩ, kwaranĩria na mabengi. Nao mabengi maroraga kana nĩ mũra manage county yanyu responsibly. Mangĩona nĩ mũra manage, nĩ magũka magũ support Nĩguo. rĩrĩa kwagĩa na mathĩna. Good. Governor Mũcimo Kang'ata, nĩ wagweta ũhoro wa ũcũrũ wa ciana cukuru. Nĩ kwarĩ na tũmathĩna kĩambĩrĩria, no ũgĩikara thĩ na andũ, na andũ magĩgweta makĩgweta, ũkĩmathikĩrĩria na ũkĩhota kũrekebisha maũndũ macio. Ndaririkana ciana nĩ macikoragwo moko-inĩ manyu ma governors kũhĩtũkĩra ECDE. Ndakora message ya mwĩroreri ũmwe witũ ũrauga nĩ mwĩrĩgaga gũkorwo na interviews na mũkĩandĩka arimũ a natharĩ. Ta reke tũrore mathĩna mangĩ marĩa mũkoretwo namo gĩthomo-inĩ gĩkĩ kĩa natharĩ. Njuge gĩthomo kĩa natharĩ, ũndũ ũmwe nĩ arimũ aitũ a ECD na mende gũgĩtugwo wegega. Kũrĩhwo wega. Ĩĩ. Na particularly meji compare na some other surrounding counties. Yeah. No njuge twarorire the cost implication ya ihoya rĩao, tũkĩona nĩ ihoya rĩega mũno mũno, no nĩ tũkwĩhoya tũthiĩ o kahora o kahora, no tũgĩcoka tũkĩigua mathĩna ma arimũ acio, na mathĩna marĩ merĩ mangĩ. Wa mbere, ciana cirorwo, na nĩkĩo tũheaga ciana ũcũrũ, na nĩ ũndũ wa ũguo ciana nĩ ikoragwo more attentive na arimũ magakena. Secondly, nĩ condition ya kũrĩa mũndũ ararutĩra wĩra na kũrĩa ona twana tũu tũreka atĩa, tũrathomera. Tũgĩikara thĩ na members of the county assembly, andũ ogĩ mũno, andũ me kĩo mũno, anake acio na airĩtu, tukiuga neke tũthondeke ECD ici cihuane ta universities. Tũgĩũka na program ĩtagwo community projects, na ĩkĩrĩire gũcenjia ECD citũ cihuane ta universities. Tũciĩkĩre terazo, tũciĩkĩre ceiling ithaka, na twanjĩrĩirie na ECD 130. Tondũ kamacikorete ihana atĩa? Ũngĩtua gũcirora tau, nĩ ngwenda ũrore harĩa. Tau rĩu ĩrĩa nĩ kũrĩa gwĩtagwo ona ũkona tĩrĩa ya Kaharati, ũkona ũrĩa rĩu thaa ici twamĩcenjia yahuanire, ya nĩ ũkuona kũrĩa natharĩ ũrĩa ĩhuana. Kũrĩa nĩ area ya Kĩrĩa-inĩ. Aya, nĩ ũkuona ĩrĩa nĩ ya mbaũ kĩnyona. Ĩno ĩyo yarĩ thukuru? Imagine. Yathomagĩrwo nĩ ciana? Imagine. Kana nĩ mbũri ciaikaraga kuo? Nĩ imagine, ĩyo nĩ kũrĩa ciana na arimũ. Ene, ene, Ine. Wakorire ũũ, wakorire ũũ. Twakoririe ũguo. Mĩaka 10 kwarĩ governor. Well, ndikwenda gũkiuga ĩ, tondũ ndigakiuga tarĩ mũndũ ndĩrarũa nake. Rori gĩthambo kĩharu constituency rĩu ũrĩa ĩhuana thaa ici, rora kĩkiaume ũrĩa yahuanaga mbere, rĩu thaa ici nĩguo ĩhuana. Natharĩ icio twacikoria cithũkanu mũno mũno mũno, ona mwarimũ ndangĩkena ona agĩthiĩ kĩrathi akora arakorire natharĩ ĩtarĩ njega. Rĩu program ĩno, one, ĩka ensure maendeleo nĩ maroneka o wodi o wodi, itũra o itũra rĩa Mũrang'a, tondũ natharĩ ci matũra mothe ma Mũrang'a. Koguo gũtirĩ itũra rĩu thaa ici rĩa Murang'a rĩngiuga tũtirona maendeleo. Kerĩ, rĩkahe mweke wa anake kwandĩkwo mawĩra na airĩtu, tondũ rĩu nĩguo kwandĩkwo bundi wa mahiga, kwandĩkwo bundi wa gũthondeka ceiling na plumber na acio angĩ, gũgakiriĩtwo tũmawĩra tũigana ũna harĩa macinani. Wa gatatũ, rĩu gũtirĩ wondi ĩtangiuga atĩ gwĩ kaũndũ kaunti ĩreka kana ona nginya itũra, tũkencio nĩ twatindĩka Murang'a maendeleo ũndũ ũmwe. Na wa mũico na wa bata mũno, mwarimũ na mwana agaikara in a good environment. Haya, mwarimũ na mwana agaikara in a good environment. Nĩ mwakĩona, mwĩroreri, ũrĩa nathari imwe cia Murang'a ciatariĩ mĩaka 10 ya mbere ya devolution nginya hĩndĩ ĩrĩa Gavana Kang'ata aragĩũkire, na nĩ wakĩona ũrĩa agĩcenjetie. No atĩrĩrĩ, mwarimũ arĩ ona kĩũria, nĩ wamwakĩra kĩrathi nĩ kĩega sawa, ceiling ndiaciarirwo na bodi-inĩ ĩrĩa ya kwandĩka na kĩrĩa ĩtagwo yandĩkagwo na kĩa rĩu ti ciacoka. Natharĩ ĩno nĩ yakĩhana university. Nĩ wega, gavana, wĩra mũthaka mũno ũcio. Mwana nĩ wamũhe ũcũrũ, no mwarimũ rĩ aroria atĩrĩ, we rĩ wake atĩa arathomithirie? Environment ĩ sawa, kĩrathi nĩ gĩthaka, mwana nĩ mũhũnu, ĩ mwarimũ? Nĩ tũkũmũrora. Ndakwĩra thabarĩ ndaihu yanjagĩrĩria na ikinya rĩmwe, na rũmu ndĩakirwo na mũthenya ũmwe. Na mũthenya ũmwe. No nĩ tũranjĩrĩria kũmahe, kũmongera kanyamũ o kanini. Nĩ njũĩ ti kanene, no nĩ njũĩ Ngai angĩteithia tũthi tuongereire igoti rĩrĩa tũrathiĩ tũkĩoyaga, nĩ tũgakinya harĩa mendaga. Matũhe tu o kahinda. Good. Ndaigua ũkiuga anga ciarĩ natharĩ igana rĩake. No natharĩ Mũrang'a nĩ 700. 700? Ĩĩ, 700. Tũkĩanjĩrĩria gũthondeka 130. Rĩu mwaka ũyũ tũrathondeka natharĩ 210. Rĩu tũgũthiĩ twakĩte ũguo tũcirĩkĩte, Ngai ateithia, o mwaka o mwaka. Ta rĩu kwa mũhuano, okorwo nĩ ta Kĩharũ constituency township ward, nĩ tũthondekete ya handũ hetagwo Kongo-inĩ, Kĩangage ya Vithuramji, Biri Primary, Kadundu. Okorwo nĩ ta Kĩru kũrĩa mwena wa Mathioya, tũgathondeka kũndũ twĩtaga Kĩrĩa-inĩ kĩa Ngima. You see, okorwo nĩ Mũgũrũ mwena wa Kangema, kũndũ gwĩtagwo Kĩangũnyi Ngoro ya. Okorwo nĩ kũndũ tuge ta Ithanga, nĩ njũĩ Ithanga thaa ici nĩ ndĩrathondekwo ya Ngilĩria ECD yayo nĩ yathondekirwo. Okorwo nĩ kũndũ ta Kakuzi Mitubiri mwena wa Gatanga, iria cia nginyi no mũhaka cikorwo tũcirore wega o kũndũ o kũndũ. Onokorwo nĩ area ya tuge Kahumbu, area ĩno ya Kĩgumo, kwĩ hĩndĩ twathire twĩna mheshimiwa gwĩtwo Chefman, tũkĩhingũra natharĩ iria twathondekire. Okorwo nĩ kila mahali, nginya ngĩnda mwena wa Maragwa, nginya Kengwire, he kũndũ gwĩtagwo Kabiti, twathire na mheshimiwa wa kũu na ũgwĩtwo Comba MCA. Twamakire mũno, ciana cirathomagĩra itangi mbere-inĩ. Atĩ itangi? Itangi. Itangi thĩinĩ? Ĩni, mũhaka-inĩ wa Murang'a na Machakos. Ĩ, Itangi. Ciana cirathomagĩra itangi itangi rĩa maĩ, nĩkuo ECD ĩrarĩ. Nĩkuo kĩrathi kĩrarĩ. Nĩkuo kĩrarĩ. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. No program ĩno ya community projects tũnyitanĩire na members of the county assembly, na nĩ wega hau hote gũ clarify, kwĩna andũ marathiĩ makĩhũraga MCA makiugaga ĩhĩ MCA maraheo mbeca nĩ governor baribari. Aca, gũtirĩ mbeca governor maheaga baribari. Wĩra wao nĩ kũrehe proposal, na procurement ĩkagĩrwo thĩinĩ wa executive, makanjĩra twĩthondeke natharĩ ici na ici. Ithuĩ tũgeka maũndũ macio mangĩ mothe. Tũgacoka tũgoka tũgeka launching hamwe. Koguo matigathiĩ magĩcambagia MCAs na MCAs, maheni. No harĩ o kaũndũ nda understand ga siasa hau, atĩ rĩmwe nĩ wega kũrora andũ aingĩ arĩa maragunĩka, bundi. Mwana na nyina wa mwana ũkĩra hihi mũndũ ũmwe. Aca, aca, guo ũrĩa ingiuga thirikari ya Murang'a na meciria maitũ nĩ atĩ andũ aingĩ aingĩ mateithĩke. Ĩyo nĩyo philosophy itũ. Reke ngũhe mũhuano. Ũngĩkora contractors handũ mbere-inĩ kũrakorwo nĩ contractors anini, thaa ici tũrenda contractors aingĩ aingĩ arĩa marathondeka natharĩ, arĩa mareka piping ya maĩ. Okorwo nĩ ta matũra, ũgakora itũra kwĩ itũra rĩrathondekerwo maĩ, water piping, kũrĩ rĩrekĩrwo kĩ natharĩ. Okorwo nĩ bursary, tũka ensure nĩ andũ aingĩ aingĩ. Kwĩna imwe ciraheanĩrwo thĩinĩ wa wodi, ingĩ tũkaheanĩra kũrĩa executive number 1 nginya number 5 in every primary school, andũ aingĩ aingĩ. Okorwo nĩ ta subsidy, hena andũ arĩa marateithĩkĩra hau. Okorwo nĩ ta Kang'ata Care, hena group ĩngĩ ĩrateithĩkĩra hau. So ĩgakorwo in our thinking, onokorwo nĩ Murang'a Youth Service, at least o mũciĩ o mũciĩ kana o gatũra he kĩndũ kĩnini kĩraingĩra. Kĩraingĩra Haya, kũrĩ o. Good. Rĩu muoroto wanyu, tũkĩrĩkĩrĩria ũhoro ũyũ wa mwarimũ rĩ, muoroto wanyu nĩ gũgakinya mũcara wa mbeca cigana wa mwarimũ wa natharĩ? Ngũkwĩhoya ngwĩnyihĩirie, kĩu nĩ kĩrĩa ingĩenda gwĩka tweka mathabu. Please. Sawa sawa, gavana. Haya, mũndũ ũyũ ũretwo, by the way, we nĩ ũrĩha contractors, no nĩ wagĩkorete mathirĩ hĩndĩ yaku? Wĩna mathirĩ? Hĩndĩ itũ nĩ tũmarĩhĩte. In fact, tũraingĩrire mwaka ũyũ mwerũ wa thirikari atarĩ na pending bills. Andũ arĩa tũrathiĩ na mbere kũmarĩha, na hau nĩho kĩũria gĩkoragwo, nĩ arĩa tene, ti a hĩndĩ itũ, arĩa tene. Arĩa tene. Ĩĩ. Haya, ke tũke ũhoro wa maĩ, gavana, na harĩ kĩũria kĩroka haha kuma o Mũrang'a. Na nĩ handũ ũraiguĩkire ũkiuga atĩ he kambuni ya maĩ, nĩ Muwasco kana nĩ Muswasco, anga ĩngĩtunyũkithio no ĩhinge maĩ kuma na rũgongo. Rĩu kĩũria gĩa kĩũrio, maĩ nĩ natural resource and a constitutional right for everyone. Ũkuga atĩ ũhoro wa maĩ ma Mũrang'a, na twaririkana atĩ President William Ruto nĩ arĩga gũcera kuo kũrugũria mũbango mũnene wa maĩ kũrĩa Gakoigo, ta tũhe ndeto cia maĩ ma Mũrang'a na mbara icio cia maĩ, Mheshimiwa Governor Irũngũ Kang'ata. Thengiũ mũno, Kamau. Ũrĩa ingiuga nĩ atĩ mũikari wa Mũrang'a ũngĩmũria, ndaroraga nũ ũramũhe maĩ, bata nĩone maĩ. Bata nĩ maĩ. Ona ngucanio kana nĩ Mwasco kana nĩ Mũswasco, ona ingĩ ona matiũĩ ngũrani ya kambuni icio nĩkĩ, tondũ meciria mao rĩ, nũ ũkũmahe maĩ. Marenda maĩ. Marenda maĩ. Na ithuĩ tũĩ maĩ nĩ ma gavana, turenda maĩ tũtahĩrĩre ũguo. Tũtahĩrĩ ũguo, no ti gũtinda ũkiuga Anga nĩ anga yao, nĩ yao. Mũwasco anga Mũswasco. Kĩu nĩ kaũndũ mũndũ wa kawaida nda atarĩ na bata. Ndangĩmenya maũndũ ona ndoĩ ngũrani wa kambuni icio igĩrĩ. Nĩkĩ? Ona ndoĩ Muwasco ĩkinyagia na Muswasco yoya Ndoĩ. wĩra. Ona nga ĩno ĩngĩ ĩtagwo gatathi anga Ona ndoĩ. Rĩu kĩũria nĩ rĩrĩ, maĩ meha? Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa. Maĩ meha? Maĩ Gavana? meha? Kĩu nĩkĩo kĩũria. Njuge harĩa Gakoigo he plant ya maĩ ĩrĩa president aheire kambuni ĩtagwo Muwasco. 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 Na nĩ wega tondũ nĩ gũgĩkinyĩria andũ a Maragwa taũni, andũ a area twĩtaga cia Samari, Kabiti. Nĩ wega ũguo tondũ hau kabere-inĩ twabocetwo tũgĩre maĩ kũndũ gwĩtagwo Kĩharũ. Rĩrĩa ndarĩ MP wa Kĩharũ, he plant ya maĩ ĩkoragwo Kia wa Mbeũ, tũgĩkĩra maĩ itũra rĩa Mũcũngũca, rĩgĩikũrũkia maĩ nginya Kambĩrwa, nginya kũndũ gwĩtagwo Matithi, nginya Mĩrira. Mĩrira nĩho boundary ya Mũrang'a na Maragwa ĩrĩ. Rĩu ndagĩtuĩka gavana, tũramĩruta hau hetagwo Mĩrira, mararingio nginya kũndũ twĩtaga Maragwa Rĩnji, twacoka tũramatwara Kabiti taũni. Na Tũgĩthitangwo atĩ nĩ twauna watho wa WASREB wa gũkĩria maĩ, no tũkĩmera rĩu cua rĩrĩ hau ti point, tondũ bata nĩ kĩ? Ĩĩ, nĩ maĩ na nĩmo maya. Ũyũ nĩ mũradi ũrĩkũ? Oh, sorry, governor. Ĩĩ, kũu. Maya nĩ marĩkũ? Maya nĩ marĩa twatwarire hau twĩtaga Kabiti. Kabiti, o Maya marĩ ma nĩ ma Kabiti. Kabiti maragwa rĩnji na magĩcoka gũkinya Kabiti, na nĩho twathitangĩirwo kwĩrwo nĩkĩ twauna watho twakĩrie maĩ territory ya Muswasco handũ ha Moasco. Rĩu hau ngĩmera cua rĩrĩ mũratũria kĩũria kĩhuana atĩ bata nĩ andũ a Kabiti mone maĩ. Mone maĩ, tondũ nũ ũragia njũĩ igĩthiĩ Indian Ocean? Tiguo. Ciahĩtũkĩra kaunti nĩkĩ ciathiĩ nginya ocean? Rĩu kĩũria rĩu nĩ twathitangĩtwo na Atĩ nĩ tũgĩcokia mwakĩria mũhaka wa mũhaka wa maĩ. maĩ. Oh, Mũrang'a kwĩ mbara cia maĩ. Rĩu nona kĩũria gĩgĩũka ũguo rĩu rĩ, thutha-inĩ ũcio rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Muwasco akĩheo territory ĩyo, plant ĩyo ĩgakoigo. No rĩu he gathĩna karonekire o kani plant ĩyo ndĩngĩkĩria maĩ Kaharati kũringana na harĩa ĩceteirwo. Koguo kĩrĩma gĩa Kaharati ũkiuma na Pioneer ũkĩũka kũrũga hau he karĩma. Ndĩrahona. Engineer makiuga ndĩngĩkĩra, koguo plant ĩyo ndĩngĩteithia andũ a Sabasaba, ndĩngĩteithia andũ a Keno. Na rĩu nĩwona andũ a Keno no mateithirio nĩ maĩ marĩa marauma na kĩ na area cia Kĩgumo. Kĩgumo. Ĩĩ. Kũrĩa irĩma-inĩ. Kũrĩa irĩma-inĩ maikũrũke na gravity. Na rĩu territory ĩyo ĩ moko-inĩ ma Muswasco, no understand, ĩ moko-inĩ ma Muswasco. Area ya kuma Kĩgumo. Ĩĩ, ĩrĩa area- ĩngĩikũrũkia maĩ na gravity nginya Sabasaba gũikũrũka. Nĩ ya Muswasco. Nĩ ya Muswasco. Ĩrĩa ĩngĩruta maĩ harĩa Thabathaba nĩ ya Muwasco. Ti Thabathaba, harĩa hetagwo Gakoigo. Gakoigo, ĩĩ, sorry. Ĩĩ, nĩ Muwasco. Koguo ngĩhe Muwasco Sabasaba na ũmĩhe Keno, gũtirĩ maĩ for now mangĩka atĩa? Mangĩkinya. Mangĩkinya regions icio. Na ũhoro ũcio niĩ tini ndaugire, nderirwo nĩ engineer wa Muwasco we mwenye. Ndĩmũrĩtie, okay, ingĩgũcainĩra ngũhe territory ĩno, nĩ ũgũkinyia maĩ Keno kana Sabasaba? Akiuga plant ĩno ndĩngĩhota gwĩka ũguo. Thank you, governor. Kunda tũmaĩ nĩ wareherwo. Na ndiũ kana nĩ twa Muwasco tu kana nĩ twa Muswasco. Nĩ tũracokereria mwĩroreri studio, twĩna governor Irũngũ Kang'ata. Good, thank you mũno makĩria. Nĩ ngenaga hĩndĩ ĩrĩa gavana egũkũ, tondũ ciũria ciũkaga nyingĩ mũno mũno mũno. Na ta rĩu, gavana Irũngũ Kang'ata, tondũ twĩnawe gũkũ, ndĩrerwo ngũgeithio nĩ mũndũ wĩtagwo Martin wa Murang'a Shuttle. Ajira, hi bro, salimia gavana wangu, tunafurahia kazi yake mzuri anafanyia watu wa Murang'a. Ũyũ nĩ Martin wa Murang'a Shuttle, nĩ arakuona na akaigua ũrĩa ũgũcira. Karanja wa Ndũng'ũ ndakĩrwo harĩa Knoxville aranjĩra ngeithĩria mũtongoria ũcio witũ, nĩ atũrutĩire wĩra mũingĩ mũno. Murang'a ĩna Kang'ata ĩ sawa. By the way, nĩ wĩrĩga kũtwarĩra andũ sorghum? Ĩĩ. Na sorghum ĩno ndũĩ nĩyo yumaga kĩrĩa, ũhoro ũcio ũrathiĩ atĩa? Nĩ yagethirwo? Ndonire sorghum, nyeki, maũndũ maingĩ mũno wĩkĩte ũrĩmi-inĩ. Njuge nyeki ndĩnakũra wega, eh? Nĩ wega twĩtĩkagĩre rĩrĩa kaũndũ gatanathiĩ ũrĩa tũngĩendire. Tũtiũĩ kana nĩ mbegũ ĩrĩa twaheirwo ĩtarĩ the best, tondũ twaheirwo nĩ Kenya Seed, kambuni ya thirikari. No sorghum nĩ yakũrire wega mũno mũno, na ũmũthĩ na rũciũ nĩ kũgethwo. No na nĩ tũrona ũrĩmi wa sorghum nĩ mwegega gũkĩra ũrĩmi wa mbembe. Twarora marĩhi marĩa, tondũ on average half an acre kana ĩka ĩmwe yahota gũkũhe ngiri ta 50, no mbembe equivalent andũ marutaga ngonia ta 5, na ngonia ĩmwe nĩ kĩndũ 3000, koguo nĩ kĩndũ ngiri 15 kana ona 20. Mbeca nini mũno. So no nĩwone ĩno ĩrakũhe almost 50,000, eh? Ĩĩ. Koguo nĩ ngwenda ku encourage andũ a Murang'a. Mahande sorghum. Sorghum. Tondũ twĩna market. Twandĩkanĩire agreement na East African Brewery, nĩ marĩgũraga sorghum ya andũ a Mũrang'a. Ũguo ĩka ĩmwe ya sorghum, gavana, o hanini rĩ, no he mũndũ 50,000? Ĩĩ, nĩ gũkũhe. Guaranteed? Guaranteed. Nĩ mbembe ũthiaga kwendia thoko na ndũĩ kana nĩ ũkuona mũgũri kana ndũkuona. Ĩno itũ nĩ market guaranteed. Koguo nĩ ngũthaitha andũ maconsider ĩyo. Ũhoro wa sorghum. Wa sorghum. Hau nĩ hega. No nĩ wega njuge nĩ tũthikagĩrĩria rĩrĩa twerwo kaũndũ tũngĩ improve, na members of the county assembly nĩ tũrakinyĩirio nĩ mũgambo wao makiuga na namende tũcenjie subsidy ĩno itũ ya iria ũguo ĩkoragwo yũkaga, na twaigua mũgambo ũcio nĩ tũraugire nĩ tũgũcenjia policy ĩyo na tũkũmĩcenjia wiki 2 cigũka, tondũ gwa kahinda gaka rĩ, tũikagĩria andũ mbeca account-inĩ directly kũringana na rita ya iria iria mũndũ o mũndũ ararehe. Ararehe. Na twahũthĩrire data ya January last year, koguo ĩtũire ĩrũgamĩte. Ũgakora kwĩ mũndũ kwa mũhuano onaga 200 mweri, ũngĩ 300, kũrĩ nao monaga 2,000, 3,000, kũringana na iria rĩa na mũndũ. Iria arehete mwaka ũcio wa January. Twathikĩrĩria maũndũ macio mothe, rĩu tũraugire tũmĩcenjie, na Ngai ateithia kaũndũ tũreka, tondũ gatirĩ gatihĩte biũ. No tũrona hihi by mweri 24 mweri ũyũ kahota gũkorwo kahĩte. Tũthiĩte tũkaiguithanĩria na bengi, tũkamĩra tũthondeke kandi tũhe arĩmi. Kandi? Kandi. Mũrĩmi ndarĩkagĩrio mbeca. Mũrĩmi wothe wĩ under subsidy akũheo kandi, arĩthiaga nayo nduka fulani cia agrovet, akaheana kandi ĩyo. Kandi ĩyo akauga kĩrĩa akwenda. Okorwo nĩ ta tuge cumbĩ kana irio cia ng'ombe kana irio nginya cia kũrĩa, tũkũmwĩkĩrĩra angĩkorwo nĩ mũhũthũ. Ciake we mwenyewe. Ĩĩ, na aheo kĩndũ ta mũcere, na aheo cukari mũtu na mũtu, indo iria basic, eh? Okorwo nĩ kĩndũ ta AI, okorwo nĩ kĩndũ ta mbembe cia kũhanda, ta rĩu andũ makoretwo magĩ complain nĩkĩ tũtaraheo mbembe cia kũhanda. Rĩu no ũthiĩ na kandi ĩyo ũheo mbembe icio. So as opposed ya gũikagĩrio mbeca, marĩthiaga makaheo indo baribari. Rĩrĩa ngwenda tũthendi baribari twa kĩama, thiaga twa cukuru, twa mũhothi wa kanitha. Rĩu icio nĩ mbeca ciaku iria ũrĩhĩtwo nĩ ndĩri. Remember, citũ ciokaga igũrũ wa Oh, well, oh, iria waheo nĩ ndanyita. ndĩri. Cianyu nĩ subsidy. Itũ nĩ gũgũsupport. In short, rĩu tũgũikio into, tũmĩ direct into maũndũ marĩa core na tũigananie andũ. Ndanyita. Handũ ha mũndũ ũmwe araheo ici igũrũ na ingĩ ũũ, tũrenda ĩkoragwo nĩ O, kĩndũ ĩiganane kũrĩ standard andũ othe. Kũrĩ andũ othe. Tũrenda tũmaigananĩrie ciringi 800 o mweri. Nayo nĩ ĩgũtũma andũ aingĩ marakoragwo kĩanda wa ciringi 800, majority nĩ magũkwambata, no nĩ njũĩ kũrĩ me igũrũ makũgũagũa, no ngamathaitha ma understand ĩyo nĩyo ĩtagwo bottom up. Koguo ica ikuhĩ na rĩu ĩrĩkoragwo thimũ-inĩ, atĩ wathiĩ waheo kĩndũ gĩaku, statement yaku ĩgaikio thimũ-inĩ, Haya. na ũrĩhotaga kũ withdraw to a maximum of 2400 in 3 months. Yeah. Good. Ĩtanjĩra atĩrĩ, governor, reke ngũrie tukĩũria gĩkĩ, tondũ gwaku andũ a Mũrang'a nĩ arĩmi, matunda mekuo, kahũa, he kũndũ kwĩ macani. Ambunge aitũ nĩ merĩga kũhĩtũkia watho, na watho ũcio mahĩtũkia rĩ, ndĩronire amwe a Mũrang'a kwanyu me mũcemanio-inĩ wa arĩmi, arĩmi makĩnegena nĩ tondũ nĩ marerwo itunda rĩgĩtuo mũndũ akĩaraie hau, ũgĩkama mũndũ akĩaraie hau, ũkĩmunyaga karati e hau, na watho ũyũ wahĩtũkirio nĩ ambunge. Rĩu inyuĩ mũta thirikari ya kaunti mũgũteithia mũrĩmi ũyũ atĩa, ũyũ wa avocado, ũyũ ũrerirwo agĩtua itunda he mũndũ hau? Ũgwĩka atĩ na ona gũtuĩka watho ũcio wahĩtũkirio nĩ ambunge, wĩna mawoni marĩkũ ta gavana umĩte kaunti ĩrĩmagwo? Ithuĩ tũkũnyita arĩmi. Arĩmi nĩo matũthuraga. Ũrĩmi nĩguo namba ĩmwe economic activity thĩinĩ wa Murang'a. Nĩguo. Na gũtirĩ hĩndĩ tũngĩ support any policy ĩrathiĩ kũhinyĩrĩria arĩmi. Na koguo ta rĩu kwĩ hĩndĩ andũ a Kenya Revenue Authority mangorete obici, makanjĩra ndĩmahe data ya arĩmi a Murang'a. Ngĩmera niĩ ndingĩmahe, ndigwĩtĩkĩra. Ũkĩmera ndũkũmahe? Ngĩmera ndingĩtĩkĩra kũmahe data ya arĩmi a Murang'a, tondũ rĩu hau nĩho magũthiĩ manjĩrĩrie iũndũ cia kwanjĩrĩria gwĩtia arĩmi akwa mbeca. Nĩ ndamwĩrire ndikũmahe. Na njuge ĩyo nĩyo policy ya county government of Murang'a. You see, niĩ na meciria makwa nĩ atĩ thirikari nĩ njũĩ ĩna mathĩna maingĩ na nayende kuongerera igoti, no nĩ possible kuongerera mbeca iria mararogota matakuongerera mũraia igoti. Ta rĩu Murang'a rĩ, rita rĩa mũico tuongereire igoti nĩ mwaka wa 2018. Finance Act ĩrĩa ĩkoragwo ho thaa ici nĩ ya 2018. Koguo parking, single business permit, liquor license, cess, mbeca icio ciothe cirogotagwo cirĩhagio ũrĩa ciarĩhagio 2018. Na despite ũguo nĩ tuongereire kĩrĩa tũrahota gwĩka atĩa? Gũthũkũma. Gũthũkũma. Na tũtiongereire na kuongerera andũ magoti. Aca. Tuongereire na Kwa automate. Kũ automate. Ta rĩu maũndũ merĩ: kwa mbere kũ automate, wa kerĩ andũ makagĩa na confidence kaũndũ marona karekwo, koguo na mũndũ ona ũtakwendaga kũrĩha akarĩha. Ta rĩu andũ a kambuni cia maĩ nĩ iracukuma atĩ ciongerere andũ maĩ bei yao Murang'a, na ithuĩ nĩ twagĩrĩire kũmera aca, ti kĩhoto, mambe ma improve kĩndũ gĩtagwo efficiency, tondũ mangĩ improve efficiency mũingĩ nĩ kũgĩa na confidence kũmarĩha, as opposed wongerere na hĩndĩ ĩyo efficiency yaku ĩ thĩ, tondũ ĩyo ĩmaanishaga mũndũ ũrĩa mwega ĩ ũrĩa ũkũrĩhaga nĩ ũrakua mũrigo wa nginya andũ arĩa maiyaga maĩ kwa mũhuano. Haya, rĩu haha gavana, andũ a KRA moka waga kũmahe data ya bata ũguo mendaga rĩ, wacoka uga we wĩta gavana wa kaunti ya kũrĩma nĩ ũkũregana na policy imwe cia kũ tax arĩmi aku rĩ, ũcoke mũico wa mweri weterere national government ĩgwĩkĩrĩre mbeca rĩ, ndũgwĩtwo mũregenyũki nĩ kĩama kĩanyu? Ndũkuoneka ta ũraregana na maũndũ ma kĩama hihi, gavana Kang'ata? Well, ndakwĩra mũndũ aroraga andũ arĩa mamwandĩkĩte wĩra, na andũ arĩa matwandĩkĩte wĩra nĩ arĩmi. Kerĩ, nĩ ndauga nĩ ndĩra understand thirikari nene nĩ ĩrenda kũgĩa na mbeca nyingĩ. Hau nĩ No mena njĩra ingĩ ngũmĩ mangĩka. No hena njĩra ingĩ mangĩka mone mbeca. Mone mbeca, na mũno nĩ kũ automate. Ũngĩ automate maũndũ nĩ magũkũhũthĩra na ũhote kũrogota magoti ũta Good. Nĩ wagweta liquor license, ndaririkana njohi nĩ ĩmwe ya iria cirahũrwo mũno, njohi njũru. Ndarikana inyuĩ nĩ inyuĩ mũheanaga license ici kũrĩa matũũra-inĩ. Ũndũ ũyũ wa kũrũa na njohi ũratongorio nĩ Deputy President Rigathĩ wa Gachagua. We ũrĩ ta gavana wa Murang'a na MCAs anyu mũrawoya atĩa, mũraona atĩa mbara ĩno ya njohi? Well, nĩ wega mũndũ akaheaga gĩtĩo mũtongoria ũngĩ. Na njuge rĩu mũndũ ũgwĩtwo Deputy President, nake tuone harĩa agũtindĩkana na ngucanio ĩno, na nĩ atũhete clear instructions. Tũmũhe mweke ũcio ang'ang'ane nayo. Niĩ nguga hakwa ndĩ ta gavana nĩ tũkũnyita mbaru thirikari nene kũgeria kũrũa na thĩna ũyũ. Yeah. Okay. Yeah. Tondũ mwĩ hau biũ nĩ inyuĩ mũheanaga license. Ĩĩ, na koguo reke tũigue direction cia thirikari, tondũ ona mũndũ e gavana nĩ wega also akaensuraga nĩ aranyitanĩra na thirikari various policies iria cingĩũka gũgĩtindĩka mũtũrĩre wa andũ aitũ. Nĩguo gavana, ngathĩti ya ira ya Sunday Nation nĩ ndĩramĩthomaga ndĩ kũrĩa Ngogoyo radio ngĩtatia Ngogoyo mũthenya wa kiumia, manjĩta gavana 048 wa county 48, ona ũtuĩka niĩ ndikoragwo kĩgĩna, inyuĩ nĩ mũrĩ kĩndũ. Nĩ ndathomire ngathĩti ya Sunday Nation, ndĩrakora nĩ wandĩkĩte kuo. Ũhoro wĩgiĩ mogwati atĩ me mbere itũ andũ a Mount Kenya. Ũramaanishaga atĩa, governor? Mũndũ ũtanona article ĩyo nĩ tũkũmwĩkĩrĩra TV-inĩ yake one ũrĩa Irũngũ Kang'ata arandĩkĩte dangers lying ahead on Mount Kenya's path. Na we nĩwe ũyũ governor, nĩkĩ ũrauga haha? Nĩ kwĩragwo mũthomi mũgĩ aikagia maitho kabere. Kabere. Ĩĩ, nĩ Gĩkũyũ woigire. Na ũngĩtua kũrora trends iria cirathiĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Mount Kenya, nĩ ũrona he maũndũ twagire tũrore. Kaũndũ ka mbere, nĩ kũ appreciate ũhoro wĩgiĩ gĩthomo. Nĩ guokire na policy cia kuga andũ matigathomithagie ciana ciao weekend na matigathomithagie ciana ũtukũ. Njuge niĩ hakwa nĩ ngwĩra andũ ciana citũ nĩ ithome ũtukũ na mũthenya. Tondũ nĩ kuonanĩtie andũ arĩa mathomaga kahinda karaya nĩ mekaga wegega gũkĩra arĩa mekaga mathomaga kahinda kanini. Mĩaka ya 1980s, okorwo no ũririkane, Nyandarua nĩyo yokaga namba 1 bũrũri ũyũ, ibuatanĩte na Kĩrĩnyaga, a Murang'a ici na Nyĩrĩ. Na ngandĩka hau ngauga thirikari ya Jubilee nĩ yabanire gwĩka ranking, na njuge hakwa niĩ ndionire ũrĩ ũndũ mwega, tondũ rĩu nĩ watũmire twĩ ta andũ a Mount Kenya tũrigwo kana nĩ tũreka wega ĩ kana tũtireka wega maũndũ ma gĩthomo. Na gĩthomo kĩngĩgwa, bũrũri witũ wa rũciũ nĩ weka atĩa? Nĩ wagwa. Wa kerĩ nĩ industry. Twĩ ta atongoria twĩkĩrĩre iganda mũno makĩria, tondũ iganda waikia ritho ũrona cirathiĩ njĩra ĩno ya Mombasa Road, Kajiado na area ĩyo ya Machakos. Neke rĩu gũkũ gwitũ kũhuanĩte tarĩ kuo bedroom ya Nairobi. Nyũmba nĩkuo irakwo cia gũkoma, nĩ njega, no andũ mangĩgĩa nyũmba na mage ũruti wa wĩra, andũ aitũ a Mount Kenya matigũthiĩ haraihu. So ngenda kwagio neke Mount Kenya ĩgarũrĩre industry, ĩgerie gũcitwara region ĩno itũ. Na nĩkĩo ndacokeirie county assembly ya Murang'a, tondũ rĩrĩa ndamatwarire plan ya ũrĩa tũngĩka na mũgũnda ũrĩa twaheirwo nĩ Del Monte, o magarũrire makiuga twĩkĩre iganda, and for me kĩu nĩkĩo the best thing to do. Neke Mount Kenya twanjie kũ-invest mũno na ũhoro wĩgiĩ iganda. Nĩkĩo tũrokĩririe, tũraheire arĩmi a iria mokĩrie kĩganda kĩa Maragwa kĩa iria, tondũ ĩyo nĩyo the future ya Mount Ya Kenya. Mount Kenya And industries, yes. finally nĩ ũhoro wĩgiĩ rũthiomi rũrũ rwitũ. Ngona andũ aingĩ maraciara ciana na itiramenya rũthiomi rũrũ rwitũ, na ũngĩtua ũrĩ ũrie andũ aingĩ ciana ciao maragia language ĩrĩkũ, magũkwĩra Gĩthweri na Gĩthũngũ. Nĩyo ĩramaanisha andũ acio rĩrĩa marĩkũra matigakorwo na ũndũire witũ. Na ngwĩciria nĩ ũrĩa Kamarũ augĩte karĩmbo karaugaga, ndanũko cia mĩtahato, akauga ũratwara mwana gĩcagi, Akoragia ngui ĩno nĩ ĩrĩkũ, na hĩndĩ ĩyo nĩ mbũri. Ĩno nĩ Areta mbũri. mbũri ngui. Areta mbũri ngui. So that generation nĩ kwanjia gũka, na ĩyo nĩ ĩgatũma ithuĩ andũ a Mount Kenya twage gũkorwo na ũiguo. Nĩguo. Yeah. Good, hau waciraga mũno, Mheshimiwa Governor, kwanja ũhoro ũcio wa industries. Ona he mũndũ ũranjĩria atĩrĩrĩ, arora rĩ, nĩ gũkũ gwitũ mĩgũnda nĩ gũthira ĩrathira, nĩ twatinangĩria mũno. Arora nĩ arona kĩndũ gĩgateithia mũgĩkũ nĩ gũkorwo na kaganda hau ũguo, nona hau riko-inĩ, hau mwĩhĩrĩto-inĩ hau, akona kanyamũ karathondekwo nako nĩ tũhiũ, kana macembe ta kũrĩa China, tondũ mĩgũnda ĩno mĩnene ya kũrĩma tũtirĩ, na nĩ tũrenda irio cia kũrĩa. Na mĩaka ĩroka mũgĩkũyũ nĩ agatuĩka, na ndĩmũhere mũno ndakanatuĩke wa kũhoyaga irio. Hena mũndũ wanjĩra atĩrĩrĩ, we kũrĩa Kandara etagwo Wangũi, anjĩra Kamau tera gavana Kang'ata ataũre wega aramaanisha atĩa rĩrĩa arauga atĩrĩrĩ, tũigananio mbeca ici cia iria. Ta rĩu niĩ ndwaraga iria rĩa 2000 na mũndũ ũngĩ nake arehe rĩa ciringi 300, tũgũcoka tũkĩrĩheo kandi na mbeca ciganaine nĩkĩ? Njuge ũrĩa ndĩmerire, wa mbere he mbeca iria marĩhagwo nĩ cooperatives icio, nĩ magũthiĩ na mbere gwĩka atĩa? Kũrĩhwo kũrĩ ũrĩhagwo 50,000, kũrĩ ũrĩhagwo 5,000, 1,000, magana icio nĩ magũthiĩ na mbere. Tũraria ũhoro wa njoherera kana subsidy ĩno county ĩkaga atĩa, ĩheaga mũrĩmi. Ĩyo nĩyo hena proposal ĩkorwo ĩ kĩndũ uniform, tondũ ici nĩ mbeca cia thirikari, ti mbeca cia cooperative. No understand? Ĩĩ, ndanyita. Koguo ĩkorwo tuge amatwaraga MCCU, ũrĩhagwo 10,000, nĩ ũgũthiĩ na mbere kũrĩhwo. Ũrĩhagwo 1,000, nĩ ũgũthiĩ na mbere kũrĩhwo. Tũraria ũhoro wa mbere-inĩ tũramahea ciringi 3 na thumuni per liter arĩa me thĩinĩ wa subsidy ya rĩu. Ũmenye nĩ tũrenda kũmongerera, tuongerere arĩmi maingĩ ingĩ makinye 40,000. Rĩu marĩ othe 40,000 rĩ, ĩ marĩ othe 40,000, tũkũmarĩha kũringana na productivity ũguo tũrekaga mbere ĩ, kana Kana na ũingĩ. Kana nĩ kũmahe a certain figure, a certain standardized figure ya subsidy support. So proposal ĩrĩa ĩho nĩ tũmahe subsidy equal na ndakaheo baribari, agathiaga agrovet kũgĩra indo icio. No rĩu akaheo rĩ, gakandi. No rĩu gavana rĩ, ngĩcoka mwena wa Wangũi rĩ, mũndũ wĩ kĩo igananio na mũndũ ũtarĩ kĩo rĩ? Okay, you see, Mũndũ wa one, ng'ombe 5 kĩigananio na mũndũ wa ng'ombe 2 rĩ? Well, idea ĩraumanire na one, remember, ĩno nĩ support ya thirikari, ti automatic. Nĩ wega andũ ma understand ũguo. Na wa kerĩ, mũndũ ũyũ wĩ thĩ nĩwe tũrenda gwĩka atĩa? Kũgucia. Kũgucia ũyũ wĩ thĩ. Na wa gatatũ, he kaũndũ mũrĩmi arĩkaga unlike before. Ta rĩu mbere-inĩ he mũtumia wangũria akĩnjĩra, mũthuri wakwa oyaga subsidy ĩyo akagerera harĩa karabu akanyua, ĩtondũ nĩ mbeca baribari. Ĩĩ, nĩcio tũnyua. No rĩu nĩwona rĩu nĩ twacenjia model, ũrĩthiaga ũkagĩra kĩndũ ũrahutia baribari, koguo chance ya kũhũthĩra mbeca cia thirikari hihi gwĩka kaũndũ ta kau nona nĩ yathiathia. Ndĩna mwĩroreri woma wa Inoro TV etagwo Maina wa Famu, na agĩthĩka mũno. Maina wa Famu, ndũrĩ waga kwĩrorera TV itũ, na nĩ survivor wa spinal injury kuma Mareira. Aranjĩra atĩrĩrĩ, geithia governor, my able governor Dr. Irungu Kang'ata, mũnjũrĩrie please, no ũrũmbũyagia maũndũ ma andũ a special interest PWDs thirikari-inĩ yake. Ngũcia Maina nĩaraigua tangĩenda gũcerera mũndũ ũcio angĩona u. CC wa youth na maũndũ ma social gwĩtwo Bwana Gacuca. No wa Gacuca. Wone Noa Gacuca nĩ egũkũrorera maũndũ macio. Wa Muthoni wĩ Kabati, ũrenda atĩa wa Muthoni? Atĩ tondũ Keno nĩ ĩratuĩkire municipality rĩ, raini ya siwa ĩgũkava kũ na kũ? Haya, by the way, Keno nĩ ĩratuĩkire municipal, eh? Murang'a nĩ mũthire na mbere. Na hamwe na Kangari. Na Kangari. Yeah. Ĩĩ, ũracibangĩra atĩa tũkĩrĩkia? Njuge wa mbere nĩ tũkĩte na program ĩtagwo Smart City. Mwaka ũcio ũrathirire twekĩrire rami mataũni 7, na nĩ ũkũ imagine kaunti itiĩkagĩra rami tondũ rami ĩ goro mũno, no ithuĩ tũrenyitia mũthiori tũrakĩra mataũni maitũ rami. Na nĩ kũrĩa kwĩna thoko, nĩ wega andũ ma understand nĩ harĩa hena thoko nene kana ĩ ũingĩ mũnene wa andũ. Wa andũ, ĩĩ. Twanjĩrĩrie Gatanga, mwaka ũcio ũngĩ twaheire Gatũra, Kandara tũgĩthiĩ Kabati, Kĩgumo tũgĩthiĩ Kangari, Maragwa tũgĩthiĩ Maragwa harĩa borithi ũgĩikũrũka kũingĩra Maragwa, Murang'a taũni tũgĩthiĩ Ngirogoni, sub county ya Kahuro tũgĩthiĩ Kahatia, Kĩrĩa-inĩ Mathioya, Kangima ũgĩthiĩ na harĩa twĩtaga igoti na thibitarĩ. Mwaka ũyũ tũrathire Kaguku, thoko ya Kaguku mwena wa Ithanga Gatanga, Kandara tũrathire Gacarage, thoko nĩ hĩndĩ kwanjia, ndĩanjĩtie kũhopu wiki ĩno nĩ kwanjia. No Maragwa Tũrekĩrire thoko ya Ciũmbũ. Tũrekĩrĩra thoko ya handũ ĩtagwo Zabka harĩa Kĩmorori Wempa, ũgĩthiĩ na kũu kĩanda he handũ twathondeka industry, tũrekĩrĩra hau. Na Keno taũni rĩ, Keno ĩ maita merĩ, mwena wa Kandara na mwena wa Maragwa. Na nĩ yanjĩtie mwena wa Kandara na mwena ũyũ ũngĩ wa Maragwa harĩa Equity rĩ, nĩ manjĩtie gũthondeka. Kũndũ gũgwĩtwo Kĩgumo, Wednesday tũgathiĩ gwĩka launching. Mũthithi, thoko ya Mũthithi. Kũndũ tũgwĩta Kĩharũ Kĩharũ constituency, tũgũthiĩ Mũkũyũ, na nĩ yanjĩrĩirie Mũkũyũ. Na nĩ tũreria contractor ũcio, hena complaint ya Kware Waste ĩrĩa ararehete, na nĩ augire nĩ agũcenjia. Kangĩma tũgũthiĩ Kanyenya-inĩ, na Mathioya tũgũthiĩ Kamune. Na nĩ tũraiguĩte andũ na mende atĩ hihi bara ĩyo yumanĩre nginya harĩa twĩtaga Kĩeni, no county kũringana na resources ciao ndingĩhota gũkinyia hau, no ĩkinyirie kuma bara ĩno ĩthiĩte Irurĩ, ĩkinye Mburoti-inĩ, ĩthiũrũrũke area ya Mburoti hau Kamune, mwena wa Kamacharia. Nĩguo. Yeah. Thank you, Governor. Ngwenda rĩu uge ũhoro, na ũkiugaga ũhoro ti kũrĩkia warĩkia gwaka thukuru cia ECD, no gũthiĩ na mbere na gũciaka, amu Murang'a ĩna makĩria ma thukuru 700. Koguo mwaka ũyũ nauga nĩ ũgwaka ingĩ, ona mwaka ũcio ũngĩ, o ũrĩa Ngai agũthiĩ akĩtũheaga indo. Ti kũrĩkia warĩkia, tondũ he mũndũ auga gwitũ gũtinakwo, gwitũ ndinona gũtinagwetwo. Igwĩciria nĩ ũyũ nĩ mũico wa gwaka thukuru icio. Na ũkiugaga ũhoro, Mheshimiwa Governor, ũgĩtũtiga na kiugo gĩa gũgĩtũmĩrĩria, tondũ ndaceracera ũguo matũũra-inĩ andũ maranjĩra mĩhuko ndĩrĩ kĩndũ. Njuge wa mbere ti niĩ ndĩraka pase atĩ njuge maũndũ mothe nĩ gavana, aca. Nĩ ũnyitanĩru witũ ithuothe twĩ ta thirikari ya Murang'a. Tũcokerie ngatho aruti a wĩra, tũcokerie ngatho assembly ya Murang'a ĩtongoretio nĩ majority ũgwĩtwo Wasari na other stakeholders, even members of parliament a Murang'a, nginya women rep ũgwĩtwo Betie Sawa, senator witũ twendete ũgwĩtwo Joe Nyutu. Ũnyitanĩri ũcio wothe nĩguo twaraga Murang'a na mbere, ti mũndũ ũmwe kĩũmbĩrĩre. Na ithuĩ ti ithuĩ ogĩ mũno, twendaga kũigua meciria kuma kũrĩ andũ. Ona mũingĩ wa Murang'a nĩ ũtwandĩkagĩra text na gũtũhe meciria, tũkahota kũmanyitania mothe, tũgatindĩka Murang'a na mbere. Wa kerĩ, ũhoro wĩgiĩ wagi wa mbeca, njuge niĩ na meciria makwa manini, twĩ ta thirikari ya Murang'a, he itemi rĩrĩa twageria gũtũma andũ magĩe na mbeca mĩhuko. Ta rĩu okorwo nĩ ta Murang'a Youth Service, acio nĩ anake 2000 na aciari ao, tũikagia kĩndũ mũhuko. Ya okorwo nĩ ta uji program, o thukuru o thukuru he mũtumia twandĩkĩte wa ũthambagia indo na kũtũrorera he kĩndũ arona, na andũ arĩa makuaga ũcũrũ ũcio na andũ arĩa marugaga ũcũrũ ũcio. Okorwo nĩ ta ECD ici ũrona tũrathondeka, okorwo nĩ ta dispensaries nyingĩ iria cirathondekwo Murang'a na mathibitarĩ, ta rĩu every constituency he thibitarĩ tũra expand, okorwo nĩ ta Kenneth Matiba, Kĩrwara, Kandara, Nyakianga, Mathioya, Kangima kwĩndĩ tũramĩka repair, Murang'a taũni, Murang'a level 5 hena block ĩrathondekwo. Ĩyo no njĩra ya gwĩkĩra andũ mbeca Mbeca mĩhuko. Mbeca mĩhuko. Okorwo nĩ ta subsidy ĩno rĩu nĩwona nĩ tũra propose kũrehe nginya agrovets, andũ arĩa mendagia indo agrovets, ona bado ona arĩmi acio. Ultimately ĩyo nĩ ũhoro wa kũ attempt gwĩkĩra andũ mbeca mĩhuko. Nĩguo. So Tũtanarĩkia rĩ, ndĩna ndongerwo ndagĩka 3 nĩ maci. Mũndũ ũyũ ũgwĩtwo national government ũyũ ũramũcerithĩria mbeca, wanjĩra mĩeri 3 ndamũnete kĩndũ. Ũngĩmera atĩa, tondũ makĩrĩ kuo nĩ atongoria, twĩna ambunge, twĩna senators, hĩndĩ ĩrĩa mbeca igũcererwo na senator maugaga atĩ nĩo metagia mbia cia county. Mheshimiwa Governor, we ũrarĩ senator wa county ya Murang'a, andũ a Murang'a maragũtua governor, maragũthura governor. Hĩndĩ yaku we nĩ ciaceragĩrwo wĩ senator, na senator abatiĩ gwĩka atĩa rĩrĩa mbia iracererwo? Nĩ ũranjũria ciũria nditũ, Kamau, Tondũ ndingĩenda kũgera gacĩra ga kũhũra mũndũ ũcio, tiguo ũteti wakwa na ndiũmbĩtwo ũguo. Bwana Kamau, nĩwe mũndũ nĩ arĩ mĩũmbĩre. Ta rĩu hena mũndũ, he mũndũ ũrangorete mũthenya ũngĩ akanjĩra, "Ĩhĩ, ng'ania nĩ akũrumire mũno, ng'ania nĩ agũcambirie mũno." Kaĩ ũtangĩanjanirie nake? Ai, rĩu rĩ, niĩ nĩ ndahoete Ngai rĩrĩa ndetagia gĩtĩ gĩkĩ kĩa gavana, na andũ aingĩ nĩ metagia maũndũ maingĩ mũno. Kwĩ wĩtagia ũtonga, kũrĩ wĩtagia maũndũ maingĩ ya na ndahoete Ngai rĩrĩa ndaheagwo gĩtĩ gĩkĩ. Nĩ njũĩ Solomon nĩ etirie wisdom na kĩ, no niĩ ndendaga o kaũndũ gaka kamwe. Kamwe tu, kĩrĩa twĩtaga the gifts of the Holy Spirit, iheo cia Roho Mũtheru, na kĩheo kĩmwe nĩ gũkirĩrĩria na kwagaga gũtenyagĩrĩra maũndũ. Tondũ ndamenyaga the way ndastandĩte gĩtĩ kĩa gavana gĩ pressure nyingĩ mũno. Koguo ndahoete tu that spirit ya gũkirĩrĩria na kwaga kũrumana na andũ na kwaga gũcokanĩria na andũ. Koguo gacĩra kau ũrenda kũngereria, ndona gacĩra ingĩtĩkĩra gũkagĩra gagũthiĩ kwanjĩrĩria kũhũra thirikari nene, kũhũra atongoria angĩ. Okay, thirikari ĩyo nene rĩ, ĩna agenda yao, hena ũrĩa mabangĩte gwĩkĩra mũingĩ, na niĩ ingiuga neke thĩinĩ nĩ makwa. Yeah, of course na tũkĩende maũndũ marĩa mangĩtũtindĩka wegega Mũrang'a, but neke hakwa njuge, of course na twende mbeca citũmagwo regularly. Yeah, it is true nĩ tũra struggle, na nĩ tũ struggle mũno. Ta rĩu kũ ensure, ta rĩu tũkorwo Mũrang'a na aruti a wĩra 5,000, 5000 employees. In fact rĩu marorete hakuhĩ ngiri cigana ũna, na acio no mũhaka ũmenye kũrĩa mũcara ũriumaga o mũthenya, o mweri, o mweri. Yeah. He mũndũ ũrenda gũtũcokia kwa ũrĩmi, na no wega tondũ challenges cikĩrĩ kuo nyingĩ, no nĩ ũgĩcitarĩirie iria mwĩkoretwo mũkĩhĩtũkĩra na ũrĩa mũrathiĩ ũgĩkaga kũrĩa Mũrang'a. Gavana Kang'ata ekwenda tu kũmenya ũhoro wa rĩrĩ fertilizer. Gwĩ fertilizer we ũheanaga hihi ya subsidy gũteithĩrĩria arĩmi, maũndũ ta macio? Yeah, good. You see, kandi ĩno twaheana rĩ, mũrĩmi rĩu arĩthiaga nduka-inĩ agetia kĩrĩa akwenda. Koguo basically ona fertilizer na heo atakũrĩa, tondũ rĩu ũrĩthiaga na wĩtie fertilizer. Ta rĩu andũ marauga na mende mbembe cia kũrĩma. Wenda mbembe nĩ sawa, ũkaheana kandi, ũkaheo na ndũkũrĩha. Wenda artificial insemination, AI, wenda, in fact tũreciria okorwo nĩ tũkũhota tũmenye nginya tũngĩrehe mathukuru, nginya no ũhũthĩre kandi ĩyo kũrĩha part ya fees yaku. So the point is, kandi ĩno Ngai ateithia ĩyonekeka, nĩ ĩrĩhota nginya kũgũrĩra mũrĩmi fertilizer, no tũtirĩ tũra agree parameters. Ũmũthĩ nĩ twĩtanĩte mũcemanio thaa 8 na stakeholders arĩa tũkoragwo nao na program ĩno, tũmaiguithie meciria marĩa merũ marokire kumana na feedback ĩrĩa tũraheirwo ĩgiĩ subsidy. Naguo kĩu kĩngĩ nĩ kĩa Nyota Zetu na ũhoro wa basarĩ. Ah, njuge ũhoro wa basarĩ itũ, nĩ twakorire program ĩtagwo Nyota Yetu, na tũkiuga tũtingĩtĩkĩra ciana citũ cingatwo nĩ ũndũ wa program ĩyo, na tũgĩthiĩ na mbere nayo. No na arĩa makoretwo nayo nĩ tũkoretwo tũkĩma support nginya marĩkie thukuru, na tarĩu tũraheanaga ceki kuma last week Wednesday, Thursday, Friday cia Nyota Yetu. No a good idea must always yield to a better idea. Good, yeah. Atĩ meciria mega na mongongerereke. Rĩu tũkĩona neke tũgerie tũngongerere andũ arĩa marateithĩka na basarĩ cia county, na rĩu nĩho idea yokire ya gwĩka maũndũ matatũ kana mana. One, ciana cia ndigwa, orphans. Kwĩna ciana citigagwo nĩ aciari ao, cikaga mũndũ wa gũci support. Tũkĩre category ĩyo ya ciana cia ndigwa na nĩ tũramaheire 10,000 10,000 arĩa mokire kũrĩa tũgĩte moke gwa sub county administrator. Second, andũ arĩa mena wathe, yeah, onao tũrama support, tondũ mbere-inĩ hatirĩ na category ya andũ arĩa mena wathe. Tarĩu thukuru ĩtagwo Don Orion ya Catholic ĩ harĩa Kandara, nĩ mokire tũkĩmahe ceki ya 1.2 million ya makĩhota gũ support ciana icio. The third category twarehire nĩ ya ward MCA, nĩ makoragwo kũrĩa macinani na wananchi na nĩ makwenda. Ndarikana ĩyo nĩwe wamĩtindĩkaga mũno wĩ senator. Ya ward development. So mbere-inĩ mwaka ũcio ũngĩ twahete o ward 1 million, rita rĩrĩ tũramahire 2 million. Rĩu marahota kũhe andũ ao kũrĩa macinani. Wa mũico tũkĩhe the best students, number 1 nginya number 5, 15,000 maingĩre secondary. Why? Kũiganania Mũrang'a, tondũ nĩ ũru ũgakoraga itũra fulani gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũhetwo kĩndũ gĩa county. Rĩu ũngĩheana na criteria ĩyo, matũra mothe ma Mũrang'a nĩ Nĩwamahutia. Nĩwamahutia. Good. Gavana Irũngũ Kang'ata, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũkũrakaragia mũno wa mũingĩ? Aca, gũtirĩ. Gũtirĩ ũndũ wa mũingĩ ũkũrakaragia? Aca. Haya, nĩ ũndũ ũrĩkũ wa mũingĩ ũgũkenagia mũno? O gũtungatĩra mũingĩ. Gũtungatĩra mũingĩ. Nĩ ũndũ ũrĩkũ wa mũingĩ ũtũmaga ũigue tha? Maũndũ ma ũgima wa mwĩrĩ. Ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũkuaga na ũritũ? Tondũ nĩ kaũndũ niĩ ndĩ mũnini ndonire gakĩgia andũ a bamĩrĩ citũ na ngĩigua gĩ kaũndũ karitũ. Nĩguo tũkĩrĩkia, ta tũhe vision yaku ya Murang'a, ya Mount Kenya, ya Kenya, ya East Africa, ya Africa, vision yaku ta mũndũ mũrũgamo Well, waku ũtũũro-inĩ. Ndanona mabũrũri makĩgarũrũka na magĩthiĩ na mbere kĩmaendeleo na tũkama study. Ta rĩu he mabũrũri merĩ mangucagĩrĩria mũno. Bũrũri wa mbere wĩtagwo Singapore. Singapore. Wa kerĩ China. China. China 1980 warĩ bũrũri ngũthoma mũthĩni ũhoro mũno. wamo. Warĩ bũrũri mũthĩni mũno. Atĩ 19 80. 1980? Ĩĩ. Ĩĩ, China warĩ bũrũri mũthĩni. China wagĩire wĩyathi, tuge wĩyathi 1949 hau. 1949. Rĩrĩa woirwo nĩ mũndũ wetagwo Mao Zedong, akĩũtongoria njĩra ĩtarĩ njega kũndũ andũ makuire mirioni ta 50, kĩndũ twĩtaga program cietagwo Great Leap Forward, ĩngĩ twĩtaga Cultural Revolution, mũingĩ ũgĩkua. No he mũtongoria matũraga nake wetagwo Deng Xiaoping. Rĩrĩa agĩire mweke wa gũtongoria andũ a China 1978, oire mĩaka 10 peke yake kũgarũra. Akĩgarũrania bũrũri ũcio. Akiugarũrania, na kuma hĩndĩ ĩyo ndũrĩ wakinya hau ũkinyĩte. Ya mũndũ ũgwĩtwo Lee Kuan Yew nĩwe warĩ president, prime minister wa Singapore. Gabũrũri kau kwĩ hĩndĩ kanyitanĩte na kũrĩ Malaysia, gakĩiga na gationanagia ta kangĩthiĩ handũ, no agĩgatura agĩgatura gagĩtuĩka bũrũri mũnene. So niĩ meciria makwa ndarora njĩra icio nĩ atĩ Ngai angĩteithia, tondũ maũndũ mothe ti hinya witũ, vision itũ nĩ tũgerie at least kũgarũra maũndũ maigana ũna kaunti ya Murang'a, na ithuĩ tũtikorwo na thĩna mũndũ ũngĩ angĩmoya, tondũ bata nĩ andũ aitũ meke atĩ mathiĩ na mbere. Njuge of course maũndũ matingĩũka igana kwa igana, macio nĩ maheni, no kwĩragwo kĩanjĩrĩria ngwacĩ nyingĩ. Nĩma. Haitũ rĩrĩa tũkuona tũgĩsupport arĩmi, toguo tũra plan gũsupport arĩmi a iria na a maembe, rĩrĩa tũgũka na automation, rĩu atĩ andũ mahũthagĩre njĩra cia kĩrĩu gwĩka maũndũ, rĩrĩa tũgwĩka ECDs ta icio kana ũgima wa mwĩrĩ, tũkamahe kandi ĩyo ya Kang'ata Kĩa kana maũndũ ta macio mangĩ magwetwo, ĩyo nĩ njĩra tũgũkorwo tũkĩiga mũthingi wa gũtindĩka bũrũri witũ na mbere. Nĩguo. Ĩĩ. Thank you, Governor. Na wageni, asante sana. Thank you. Thank you, Mheshimiwa Governor wa kaunti ya Murang'a, Ndagĩtarĩ Irũngũ Kang'ata. Mwĩroreri, ũhoro nĩ tũkũhete mũingĩ, ngwĩciria rĩu no twambe tũcanjamũke hanini. Gavana Kang'ata okaga gũkũ ona ni ngahorera, na rĩmwe ngoragwo nyambũrũrũkĩte. Tene ndakoragwo ndĩ combative, rĩu gavana okaga nani akahoreria, akahe ũhoro kahora, ngathikĩrĩria. Na nĩwaigua bũrũri wa China ũrĩa ũgĩcenjetie kwa ihinda inini mũno ũguo, na ithuĩ Kenya itũ ĩna ũtongoria mwega no ĩcenjie. Niĩ ndoimĩra Njoroge nĩwe ũka kuga ũhoro ona twacanjamũka. Ndikana nĩ mũgũtwĩkĩra cigana ona cia Kamaru ciendetwo mũno nĩ Mheshimiwa Governor Kang'ata. Nendete nyĩmbo cia Kamaru mũno. Ndũĩ Kamaru nĩ wa kũrĩa kwao Mũrang'a, ona niĩ ho ngagĩciendera ho. Mwĩroreri, njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na ti ta gũkũ kumagio.